no hindi ria ndamwiria kinjira nake ni anjokeria kinjira ni mutumi ohana ngui ndi mwendete ti mutumi ohana ngui mutumi ohana ngui sanga dianyuire sanga dianyuire nyuite tondu ni njohi nduru no njohi ni ndanyua wega njohi ni uringete pia njohi ni nyuite wega ngine ciona ndikugura na mbeca ciakwa ngugura na mbeca cia guikarira rumiene tondu tondu ndi mururu karathi ugwa kanjirie kuina ino guo Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ agũthakĩte gĩtaska kĩmwe rĩu maitho nĩ manjĩrĩria kũrora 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 tũkamenya mũndũ rũme ũyũ nĩwe wĩna mbeca ĩ akanjĩra we apio kana rĩndĩ tunyana ũkane iria ndatunyana hĩndĩ ũgokaga ũkĩrĩra gati ciana itina rĩa hwaĩ tira rĩa hwaĩ tondũ niĩ ndĩrathukũmĩte gatũgayane gatũgayane ndire thibitarĩ mathari ĩno haha mũthaiga nĩ ndathire kinya hagĩkinya handũ na nĩ waigua ndĩ 4 years ya ndĩrĩ kinya ndagĩtarĩ ũpe nĩ ndagĩtarĩ thima mũkingo rĩu tondũ mũthĩ nĩ ndwarire haha nĩ gũkũ nĩ gũkũ nĩ ũrona mũndũ akĩra ndagĩtarĩ thima mũkingo ndekorire ciro ndĩrakwĩra nĩ ndateithire wokire ũgĩkora gũtirĩ gũtiarĩ kĩndũ bengi ndakorire ciringi ngiri ithano bengi yakwa ndako nĩ cooperative bank passport nayo ndakwĩra ndianinire mweri ũgĩthi Saudi ũkangĩka indo icio ciothe akĩ process cianinĩre mweri ti ngoma nĩ ũnyũ wĩkĩrĩte hangiri yaku ndĩranyua njohi ngatharie no ũrĩ tharia no ũrĩ tharia angĩkorwo ũraikĩrĩra cuba ya ngini cia haũnyũ ũgakomera mũndũ mũmeri ũgĩtuka mũtarĩ mũrakoma no ũrĩ koma no kaĩ ũmenye wĩ mũrethiĩ ũrĩ mwega mwĩroreri wa metha ya kagoni ĩno nĩ metha ya kagoni why are you single nĩkĩo kĩũria kĩrĩa tũrĩ nakĩo mũthenya wa ũmũthĩ na mũtumia ũrĩa twĩ nake aikarĩire gĩtĩ gĩkĩ nĩgetha acokie kĩũria kĩu na ũndũ ũrĩa ũngĩ wa mwanya na rũgano rũru nĩ atĩ mũtumia ũrĩa ndĩ nake is a pure Luo nyina na ithe nĩ njaruo no nake nĩ mũnjaruo completely 100% no araria gĩkũyũ kĩega kũnjindaniĩ mũgĩkũyũ nĩ ũkũmũigua etagwo Joyce Atieno Obonyo na nĩwe twĩ nake mũthenya wa ũmũthĩ no mbere ya ndĩmũgeithĩtie na ndĩmwĩrĩte akũgeithie mwĩroreri tũrathiĩ na mbere na gũkũririkania nĩ tũrugũrĩtie project njerũ kũrĩa mwena wa Malindi kambuni ya AMG Realtors ici nĩ broti cia 50x100 cirĩ ndagĩka ta 30 kuma Malindi town barabara-inĩ ya gũthiĩ Savo ni already ni jikire beacon already project iyo yothe ni jikire rugiri rwa thitima ehe na orohore mwiroreri re broti cire ciredio na thogora wa ciringi ngiri igana rĩmwe rĩa 50 Malindi ni kũndũ gũthaka mũno that you can build your holiday home kana ona no ũgũre wĩigithie for speculation tondũ ni taũni ĩrakũra na nditi nene mũno na we nĩ ũyũ na ũngĩgũngũ nĩ ũkuona atĩ Malindi is a tourist destination nĩ gũkagwo mũno mũno nĩ agendi a kuma mabũrũri matiganĩte so it's a very good place na nĩ opportunity njega mũno ya kũ grab wĩgwatĩre a piece of Malindi nao nĩgetha wĩke ũguo rĩ ũkũhũra thimũ ĩno tũkũhete hau screen-inĩ yaku thimũ ya AMG Realtors nĩgetha ũrie ciũria iria ciothe wĩnacio na wĩgwatĩre a piece of Malindi na tũrĩ o hau mwĩroreri rĩ ndiragĩkũririkania thikũ no irakuhĩrĩria 12th to 14th of July nĩ tũrauga nĩ tũrathiĩ kũrĩa rũnyanjara-inĩ rwa Mara to celebrate Kagoni's birthday ndĩragwĩta especially ũngĩremwo nĩ gũka ndũmĩra mũciari waku nĩ njũĩ nĩ wendaga gũceria mamu wanyu kana baba wanyu kũndũ gũtiganĩte now this is a chance onakorwo ndũgakorwo ho rĩ nĩ ngakorwo ho kũmarora tũthiĩ game drive tuone nyamũ itiganĩte tũrie tũnyuanĩre tũ dance masai dance hena maũndũ maingĩ mũno tũgakorwo tũgĩka kũu rũnyanjara-inĩ rwa Mara from 12th to 14th of July ũguo nĩ kuga nginya wĩna kamweke ga kũrĩha polepole mbere ya ihinda rĩu rĩkinyĩte nĩ ngũhete details poster-inĩ ĩno na oroho mwĩroreri nĩ ngũhete namba ya Bountiful Safaris nĩgetha ũhũre na ũmorie kũringana na andũ arĩa mũgakorwo mũgĩthiĩ mũrĩ aigana rĩ nĩgetha ũthondekerwo package yaku wega so see you in Mara tũgĩkũngũĩra Kagoni's birthday now ũkũnjĩtĩkĩria nyite ũgeni mũgeni ũrĩa ndĩ nake na gũkũ mwena wa mwĩhoko Nairobi etagwo Joyce Atieno Obonyo nĩ ndagweta wega nĩguo wĩtagwo tabogeithie mwĩroreri wa metha ya kagoni etikie nĩ ũĩ gĩkũyũ arona tarĩ kũmũhenia ndĩramũhenia mwĩroreri wa metha ya kagoni harĩa hothe ũngĩkorwo rĩ niĩ nĩ niĩ ndĩrakũgeithia njĩtagwo Joyce Atieno Obonyo
ndi muikari wa guku mwihoko na ngaciari guku mwihoko ndi muthuri wetagwo Thomas Obonyo Owoa na mami etagwo Margaret Awino ate uciarirwo Nairobi mwihoko ndiarirwo Nairobi mwihoko kiria rugeria mwaragia muno kwanyu muciiri ni riku gwito muciiri na ciari yakwa tuturite twaritie lugha ito ya kijaruo no ni tondu wakorerwo na guthoma na ciana cia gikuyu na tugakorwo twendaine nikio gitumaga njarie gikuyu giothe nginya nduri handu rogora aciari aku ni maragia gikuyu muciari ura waragia gikuyu no dad mami daragia gikuyu no ni oi ni kuria igwaga rurimirwe ruritu tondu ndungia mucukire ni agukiigwa ni aiguaga giothe wow haya Joyce Atieno na ni njigua ogitwa apio apio ni no riaku apio ni ritwa riakwa apio na kijaruo ni tondu mami ni arathimitwo na mahatha nie ndi umwe ndwaciaritwo na my brother no ni acokiria kihuruka riu nie ndetagwo apio nake etagwo ndungu na nikio andu aingi manjitaga apio apio kengigwite apio to nirio ngui muno nario nigwitikira nigwitikira na thank you muno apio nigwitikira guka methaini karibu sana nijo ni ugutucokeria kiuria kia why are you single nigucokia wina miaka ta igana uguo kuma riria waumire kihiko-ini giaku kihiko giakwa ndaumire riu ndina miaka ta 15 kuma wauma kuma dauma kihiko-ini wahikitio guku Nairobi kana mwacemanitie na mwendwa waku twacemanirie na mwendwa wakwa Mathare North hau niho twendanire na tugiikara 3 months Nairobi thutha wa kuhikania tugigicoka tukirana tondu ari jobless tukirana tuthie gicagi kwao kwa nyina twathie gicagi kwa nyina niko kwa nyina ni Ahero Mairo sigana kuria kano wita go kano kuria kuhanda go mucere ehe riu ni twathire kuu tugiikara kuu na ngai akindathima na mwana wa mwiritu ngigia kana ga kairitu getagwo Lilian Anyango na tugiikara nake thutha wa guikara nake ni twaikarire na tugitua itua ria kuika uhiki wa kanitha wa uhiki wa kanitha na tugithie kanitha ya Catholic tondu ni njiarirwo Catholic tugithie kanitha wa Catholic na tugiwakirira na tugikinya gwika uhiki no thutha wa gwika uhiki twaikarire like 2 months akianjiriria githagathago mami wao ni athire kwi muru wa nyina na baba wao ri he mwiritu utagiaga mwana na riu mwiritu ucio utagiaga mwana ri ndaikara kuu riu mwana ni ndagia kairitu gaka gakwa gakuru ri gagwitwo Lilian ri mother in law yakwa ni athire akiaria na muthuri wake munini nigatha arehe mundu mugo oke athondekere mwiritu wake gwakwa nigatha agiage mwana nigatha mwiritu agiage mwana riu nii na thii njikarite ri ngiona utuko njikarite nyumba gwakwa utuko gathingira karia muthuri wakwa akite ake kawanake tondu ndakoretwo anjakiire ni gathingira gake karia agikuyu mwakaga tuthingira mwanake akigima na gathingira karia kagirwo ni muciari riu kuu tikuo ndagithire ngiingirio riu around thaa imwe cia utuku ri ni ndonire muthuri wokiri akuwite kiondo na gitikia maguru matatu agiuka akihura hundi ngimwira karibu angira ndamurora ngiona kiondo kiria ari nakio ngiona gitiari kiondo githeru na ngirigwo giti giki oka nakio gwakwa ni giaki riu nie njikarite ri niguo mwiritu ucio acokirie agiuka na agiuka na rua rwa mburi rwari rwithi mburi yari thinje rua rwa mburi rwari rwithi riu nake agiuka akiingira aingira niguo muthuri ucio anjiririe ati arenda guthondekera mwiritu ucio nyumba iriku gwaku arenda guthondekera mwiritu ucio ngathingira gaka gakwa nie na nie ndiugaga ndi nie na ndiugaga ni kumenya no ngiigua o ndamwira aca na ndamwire aca yari na ruo ngimwira guku tikuo uguka guthondekerwo guciara riu nie uciari wakwa ugarurwe uciarage nie njage mwana nduike na kana kamwe na ngirega na ngirega na ngiukira ngioa kiondu kiu na ngigikia nja na ngioa giti kiu ngigikia nja muthuri ucio ni okirire na akiuma nja auma nja ni athire kwi nyaciara wakwa na nyaciara wakwa kinyagia hau na hau tugituma rume na rwari runene tukigia na uthu munene muno tondu ni ndagiria mwiritu athondekerwo nyumba iriku ino yakwa riu hindi iria muthuri wakwa okire tondu we ndari kuo riria okire ndageria kumwira ri ngiona nake e mwena wa nyina na tondu ni mundu matatigana na nyina ni okagira ruci ni nyumba thinacara
agathi kwa nyina ugakora maikarite na nyina gitini kiari ko maikara ni gite kemwe makengwana riu maundu maria maragia na nyina ni ndio no hindire ndamwiria kinjira na kenia njokeria kinjira ni mutumio hana ngui dimwendete ti mutumio hana ngui mutumio hana ngui gitumi gya kugiria mwiritu ucio athondeko na ni mwanare ni ciana arethari we ni gikeno gya kwata di ciana na ni ngimwira ni tigikeno gya kwata di ciana tondu ti ni heana ka ciana ni ngai uheanaga no ningiri aroka guthondekirwo gwakwa niki na tondu aroka guthondekirwo ri we ta mwene nyumburaregete kunjira niki ndigatha gutuike urona mundu gokite na mundu agatumika ni aroka na gaikana gwatuika ni guthi maundu ta macio hau na hau ni hokihiko gyakwa giathukire tondu tuthiete na mbere ni ndathire ngirwara malaria mari manene muno na thutha wa kurwa malaria ndani ni ndi kuitha tunyumba itari kinya mundu ungijikira mai ma kunywa tondu muthuri ukaga akoma na rucini agokira agathie na ndina kana ka mieri itandatu haha agokira rucini agathie kana ga kuria kina ndurahota gukarugira no kuonga koka ga riu kagucie mukamo ugagucio gakirira kahau no ni hagire na mutumia wari ngeti ni gwitu guo nyumba cia pisanite ni aiguwe mwana uyu warira na ruo muno na ni okire na kindora na giturugira ucuru na kinjoera mwana muthenya uci anjoera mwana niguo nyaciara wakwa okiri akirugama murango-ini na akinjira kiugo kiari kinene muno itoi kana ni uku njitikiria ndikigwete mbere ya kiria ngweta mutumia munyaciara wakwa ni okiri na akinjira ati niĩ nĩ nderire mũriũ wakwa ndakanahikia airĩtu a Nairobi airĩtu a Nairobi mokaga gũcama kiugo kĩu nĩ ndaiguire kĩandura na gĩkĩndura ngoro yakwa mũno auga na kĩnjaruo kana anjĩrire na kĩnjaruo akĩnjĩra no njarie na kĩnjaruo ũrokorwo batikũigua tondũ nĩ ndaria na gĩkũyũ anjĩrire na kĩnjaruo na wacho nĩ wũnda nĩkĩ kũ kĩ Nairobi nyina Nairobi njiri mabiru gabilo chunde yuwoi ũguo nĩguo anjĩrire na kiugo kĩu nĩ kĩandurire mũno mũno na ngĩtigwo na maithori kĩrĩru kĩarĩ kĩnene mũno father-in-law ekuo father-in-law arĩ hau njaikarĩte nja nĩ aiguire ũkĩrwo ciugo nĩ aiguire akĩnjĩra na akĩmũcokeria na thauti nene mũno akĩmwĩra atĩ Cecilia ũguo nĩguo wera mwana wa mũtumia ũcio we gũtirĩ mũriũ waku ũgaikara gũkũ na mũtumia wĩ muoyo ciana ciaku cigaikara na atumia wakua angĩkorwo no wathamie kanua ũrute kiugo ta kĩu wĩre mwana ta ũcio na nĩ ũrona thaa ici nĩ mũrwaru ethĩ na mũthuri ũcio rĩrĩa aiguire biũ tondũ nĩ ndarĩrĩ na ngiuga mbu yarĩ nene mũno ngĩmũcokeria ngĩmwĩra mamu tiga wĩ mamu korwo uma mũiru wakwa nĩ ingĩagũcokeria no wendire na kiugo ingĩruta kanua gĩa gũgũcokeria no ngai ũrĩa wũiguaga arũigua kiugo kĩu wanjĩra kiugo kĩu wagweta ngai aigue na ũgũtũra wĩraga atumia othe a mũrũguo mũciĩ ũyũ kiugo kĩu wanjĩra na ndakwĩra ũguo ndĩ haha thĩ na niĩ ngĩrĩkania nake rĩu ndarĩkania nake mũtumia ũcio wokire akĩnjoera mwana nĩ athire na akĩhũrĩra agĩta mwanake mwarimũ wakĩrĩra kanitha ya Katholiki agĩta mwarimũ wakĩrĩra mwarimũ wakĩrĩra nĩ okire na akĩhoya details tondũ hĩndĩ ĩyo tũtiahũthagĩra thimũ gũtiarĩ na thimũ nĩ twahũthagĩra telegram akĩnjũria kana nĩ njũĩ address ĩyo yothe angĩhota kũndeithia nayo ya andũ anyu ya andũ aitũ tondũ rĩu mũrĩ o ahero tũrĩ o ahero rĩu agĩkĩnjũria address na tondũ nĩ ndoĩ ya sister yakwa kũrĩa mũthuri wake arutaga wĩra haha Juja Muigai Inn kũu nĩ kwandĩkĩtwo kwa mbarĩ ya Muigai wa Kenyatta ngĩkĩmwĩra akĩandĩka na agĩgĩthiĩ akĩroka rũcinĩ the following day agĩthiĩ agĩtũma telegram after thikũ ithatũ baba witũ nĩ okire ũrĩa ũnjiarĩte nĩ manyita ndũmĩrĩri baba witũ nĩ okire akĩngora hwainĩ rwa thinacara tondũ ngwĩciria baba witũ erwo rĩ no thabarĩ atumire agĩũka hĩndĩ ĩyo rĩu arauma kũ Nairobi baba witũ arauma mwĩhoko ĩno hĩndĩ ĩyo gũtianjĩrĩirie kwendio broti no twaikaraga na kũrĩa kĩanda kũndũ gwĩtagwo mwĩtirithia kwa Muigai wa Kenyatta rĩu mũciĩ rĩu nĩ kũu baba witũ arutaga wĩra rĩu baba witũ wakinyĩrwo nĩ riboti no gũka okire hĩndĩ ĩrĩa baba witũ okire akĩngora nĩ ahotire kũnjũria nĩkĩ kĩũru na ngĩmwerethera ngĩkĩmũhe ũhoro ũrĩa kũhana na ngĩmwĩra ũrĩa nyaciara wakwa aranjĩrire ndũkũiguo ũkĩmũhe ndeto na arakĩnjigua na baba witũ okire akĩnjũria na gĩkũyũ agũkwarĩria na gĩkũyũ tondũ baba witũ we ngari-inĩ ũrĩa anjĩrire
egari ne daugaga ni aguka kugora ni moyo kuringana na uri andu agicagi maheanaga I kwa bari angania ku mwiritu uhikite ku mwiritu ucio ni arekereirio mwiritu ucio ni murwaru riu baba agiuka ndonaga te gukora mwana wake moyo we onaga te guka gukora maundu matari mega riu riri okiria kingora jikarite rwembe ya ni rwa nyumba ni okire na kijari akigeithia na gikuyu na kijuria na gikuyu kakurathi atia na gikimwerethera gikimwira uri akurathire gimuhede to na gikuyu ifada inuari toro no madaini I can't tell you about no daraibu. No, na damenya kanu. Ah, so kire kumenya riria ndamwitire ni ni ndamwitire. Ngimwira mamu, uyu ni baba niwe woka. Niwe ndiraria nake. Niguo agiukiriria akimwira karibu nake muthuri agigiukira. Riu muthuri wake nake ari mwega muno fathai no ari mwega muno tondu nake riria ageithirie baba witu. Na baba witu akimwira ni report ndiraigure mwana wakwa ni murwaru na ndiragiuka. Medereti-ini fathai no ni amwirire. Uri urarumiru ni amwirire uri mathailu aranumire na ararithie baba gikimwira ti uru angikorwo ni mwiritu wa Nairobi ri ona gwa kwa nyumba akiuma ri uriri wake ndakuria ngukara gukuhika guku woguo ni mwana wakwa na ngituika ni murigo ri ndikuona hari na uritu wa gwika atia waguthie nake na tondu baba ni agurite mugunda hau hakuhi riu andaraire ku twaria nake ni aumire agithie kuri ari gwagurite mugunda wandu ari agurite mugunda ku agithia kirara ku ni acokiri agi kwa muthenya uyu ngitha inya cia rucini aki jira ni ne guinuka hwaini na guinuka gutigire tigiti gutigira tigiti na besa cia guthie thibitari wambe uthie thibitari uhone wa hona wa roro ri akuhana uke wona gutire na any change uke ndugaikare muci uriku ndugaikare muci uyu tondu mathailo ni agia tene ni na ni tondu wendi wakwa ni magwari waku hika ni una derwo guni baba witu ndionire tari undu ni ndamwirire asa muciari na ni anyendete muno na ndamwendete muno ngimwira I baba akidigira besa ciakwa na ngihitha besa ciakwa riu muthuri wakwa ni acokiri agiuka hwaini ucio na akiruri baba wao baba ni agukite tondu muthenya ucio okiri utuku mationanire na ithe no riu cini baba wake mwira ni wamenya ithe wa mwiritu uyu guku riria aiguire baba witu ekuo nake no kuma no gutuma atumire thabari ya guka Nairobi akiura nigetha ndakonane na baba eh akiura agituma thabari ya guka Nairobi riu ngitiguo mucii nie ngikara mucii agiuka riu ni wega tondu ni athii riu githi ndikohota guikara wega nie ngikara ndaikara kiumia kia mbere kiumia gia keri mathailo akianjiriria kunjitia mbeca ngimwira tondu ni uranjitia mbeca ri na muruguo arathire Nairobi muthenya ungi ri ni atubanite akuga ni onete wira wa gutuma mbeca kana mbeca ici uranjitia I ni iriku uranjitia mbeca iriku na gutikiri wira ndutaga tumaga haha nawe tugathie mugunda kukwa oni kuhanda gunyeni cia thoroko muno tugathie mugunda watu anyeni cia kuna ni ngatua ciakwa tugatwara thoko ya hero tugathie tukendia ukona mbeca ciaku cia maguta ngona mbeca ciakwa cia maguta na tondu mbeca ici ri iruga no thuburia ino imwe ri ni mbeca ingiire kuwanjitia akijiga ikuru ninge akijira no ndaugire mucii wakwa iritwa Nairobi matingihika hau ni hondonire aha mucii ona ndageria kwiyohererio na ingiyohereria atia ri hatiri na muturire nie no gukira ndokirire ngithie nyumba gwakwa kwari kindu thakenda cia muthenya ndaingira nyumba gwakwa ndathire ngio ya nguo ciakwa cia mwiri kana toga kakamweriria ya nguo ciakwa cia mwiri ciothe ngikunjagitira mutumia ucio nitwaiganaine mwiri ngimwira nguo ici ciothe ri ngimwira nguo ici ciothe ri tikunjigira uranjigira ni gukurathima ndakurathima nacio gwo ici ndakurathimi ndakurathimira gukuga cia mwana ndigugutigira na muthuri wake ni athiaga na turagita tutu twagukuga igua tondu ahero ni kundu kwa igua nona riu irigwa ni irengagwo cigatwarwo mumias macini-ini muthuri wake ni omaga nyumba thaa ikumi na imwe ya ruciini githigira muthuri wake rucio thaa ikumi na imwe rucini ni ngatwara mwana kiriini kiriniki riu ngira muka ndukamwire ni guthii ndirathii Nairobi ndagathii kurorora guku we umenye nie ni kumiria ndaume ndaumiria no muthuri ndaguo ni ndagutigira we muthuri we muthuri umenye nie ndiratwara mwana kiriniki ahero na tondu ndirira guthii in time ni getha igikinya thaa inya ri ni ndikirio ni ndiracoka ngiumbaririani wakwa kiande
ya karagita thai 11 ugithie niye ngithira ngithie ngitinda githumo tauni kinya thai 11 hwaini okya ngari yago iku ya mugithie ndi ugutigari na ngari ni mugithie ngigata mugithie ndiuka kinya Nairobi ndoka Nairobi urimu ni muru no ndedire kuvuata muthuri wathire kuria muthuri ari mathare ah eh did I get a kid? Needed a musi, Wakamusi Wakwa. No need did he can a catodu sister aqua, or a mukuru to near Passire. Nandewe walking the cojoya. How rare we? Gidia walk, eh? Daddy walking into a Kadinaka Kinada, I come in Hawaii. Mother, I come in Hawaii, Timakara, Mari, Temiri, the woman, I do, Nadu. They were there talking to Kogora, the woman, and my sister. Needed Kanaga. Mother, I don't think I was that you know, Madia Agima Corago, a guru tied no barrier, Naria Gimara di Rahongo. The Nuraqua Corago, Nadi Manano Basiaki, who was here and attended your mother, you can't move. They would wear Harry, a guru in Nakari Hahadi. Modurio, Modurio. They wear Adi Raha, I would wear Corego. No Sisaka came on, I came with Andrew. They are all in my daughter of worry. Ah, Nona, any sister aqua, Nemo to Mio Hanagu, Fuataka Moduri. Ogune gwe re sister yakwa amuri ucine nyina waririani agikoro ucine nyina waririani ona gutiri ndu tungiarie nake ni mutumi o hana ngui ufuataga mundu thutha dekweda dikweda nani hede ogigwa ri fiu fiu biwa ekigo gike mami wanyu wararirie ona we ni wakiaria nani ngiruga mana mathare niguo kwina andu aingi ngimwira thikiriria ngwire Andrew nie ni gugucokeria ndiragucokeria ngatho ni ngatho ndiragucokeria ni tondu we wa reveti dare nie ni mbegu ndethaga na ni yo eno ni nayo ngo go kanyo na kwa kuringi ni maheni ni maheni na mana manda kwiro ngo kinyo muthi ndure wacoka kinyo muthi uyu kinya ki fight na gituika forma MCA muthuri ucio muthuri ucio na kigia na mbesa ta hanaga mbesa ndia kugia bia ni agiire mbesa na kigura kinya ngari na ndiendire guciona ati ndiendire guciona Duasokire ku. Diasokire musi ucio na ndi rakwira madiasokire. Ati urari vetinari. Urari. Ni mbegu raheaga. Ni mbegu aheaga na ndiaheire ya kairitu kau gatwaga thaka mundu metagwo iriani. Na hau na kihiko gigikinya muico. Na ni athire agiikara tondu cica yakwa ni mundu wendete thayo muno cica yakwa ucio mukuru. Thutha wa kurikia kumwariria ni ndanyitirwo ni ruo na ngirira kiriro kiari kiuru muno. Na cica yakwa ni ndi hasira ya naihenya. Na kihaisi ya gari number 17 ya Jiro Mweki ngioko ngu hinde tu tiathiruka ngine ngu tiari fareno tu athiruka mwe no ri ngi wa mweki tu gaka kumira kwa mwigai akihaisi ya bathi number 17 na ngiwa kinya kwa baba witu na ndoka kwa baba ni dari na wendo munene gukira wa mam na baba witu na ngihe baba witu story uri akwa thi no uri akwa hana ni ndoka na gwa thi na gwa thi baba witu akinjira ni ngwi kwa ngu dari aragutigithiria ngimwira hi kinjira karibu na uikare thi Dani na mweri muthuri ni okire wa uyu Andrew uyu ni okire musiye ti kuga ni aranyu madutha na oka kuga ni aranyu madutha ni wona ni dere de baba witu riu uria uga nake sisa yakwa ni acokiria giuka na akira baba na riu baba witu akinjira riu we ni gutwa itwa ria muico ngira baba witu itwa ria muico ni riu ndatua angikorwo ni ndi guku gutiri hindi gakinya njoke kuria njoke mucio cio na gutire hinde gakinya njitainwo nake ri twa riu riake nie ni ona ndiri itwa riaku ni ri kibandini ngikera moka na muthuri muthuri cio ni agerie kunjariria muno tondu ni ari muthuri mukuru kumukira muthuri cio ni agerie kunjariria muno na tugikara thi na tugicira cira wari mwega muno na ngihe muthuri ucio ri agwathire gicagi na ciugo iria nyina agwetire na ciugo iria we agwetire akiru ni muthuri ucio ciugo icio mamu wanyu agwetire we ni wacigwire akiwa ye ni ajirire akimuria na mundu uyu wokaga guthondekerwo nyumba ino ri we ni we ni uru muiritu guthi guthondekerwo nyumba ya mwana uri ungi tondu uyu bado no mwana muiritu ucio tagiaga mwana wa nyuri ni gatha thia thondekerwo kwa uyu ri githi tugwa ni mani mwathi ya gucenjia uciari wa muiritu uyu ni gatha mwanyu agie mwana githi ti mahitia riu baba witu aikarite hau thi baba witu akiigwa ngira muthuri ucio tiga guthi ndoki muciria tira muinge ta ati nie ku ni daumire dirasoka na dirasoka ni athie we a move on ahikanie mwiritu mwega wagicagi utari wa Nairobi ngimwira ciugo icio riu ningi ndigo cicokera mbere ya baba witu no baba witu akinjira cokera githi ndoka na muthuri ni gatha muthuri aigue riu ndari muthuri ucio akimwira mami wanyu ndathire kiugo kiega tondu kuroyo ari mwana wa Nairobi uguo araiga
ni gukira mangiokirire marwe bado no angiekirire mathina iguru wa mwana uriku no mundu ni mundu mugima ni ahotire kumenya uyu matiagirirwo no kurugamana nake mabiciani nake marwena marwena ake wonona ni hauni harito ni harituha no ngo ni gugwathire na kihiko gigithira na gigithira na gigithira na gigithira na gigithira wathoine ni mwa ni mwathire gutigithukanio tutiagire gutigithani aregire ni aregire tondu na ona akuanda akuanda thi Saudi ari dari ho riu ehe ni acokiria gikwania ni agire na raha nyingi ndu injaru ci kugia mbeca ciendaga tumia siste agire igana agire siste agire akihikia muiritu wa mbere ni ciana nake kahi dauma riu kihiko-ini kihikia muiritu wa mbere magitanahirwo na kahi akiingata agithia akihikia mutumia ungi wari na ciana inya akimuhikia akimwira ni muiritu akimuhikia na atigite riitwa ana agima kwa muthuri muthuri nake ni akuite muthuri we akuite ni murimu uyu munene riu mundu uyu agiuka Nairobi gwetha muturire agicamania na mundu uyu makihikania mahikania mundu uyu akimuciarira iritu angi ana no amenya ni aguthwo ndindake guthwo ni gathigingi muthuri riu ikara hau wi murwaru ndi waikara hau murwaru riria aiguire riu mwana wakwa ni athoma ririani aigua ririani riu hindi iyo ngai ni andathima ona nii ni ndagia kihingingi ndi wa maciara matatu ndigukwirite ndi wa maciara ndi na ciana ithatu ririani niwe mukuru alafu George alafu Ashley riu akiigua ni ndaciara mwana wa kahi undu ucio ni wamuturire muno akienda kuga mwana atuo baba wao ngimuria mwana agituo baba wanyu ni ndiri mukaguo ni itake ni mukaguo mwana ndiratua mundu uria ndirenda ni mwana ngutua baba tondu ni mwana ni wa mwana ni wakwa riu riria aiguire ririani ni aingira thukuru akianjiriria kurehe maguru ati ni aguthomithia mwana ni aguthomithia mwana ngimwira ni ndurathomitheria mwana thukuru ni cia thirikari citirehagwo koguo gutirĩ handũ niĩ ndĩrakwenda gũkũigua mũtũrĩre-inĩ wakwa thukuru ndĩrarĩhwo nĩ cia thirikari na mwana ũyũ ndanemete ngĩmwĩra ciana iria ciothe gũciara iria mbegũ iria ciothe ngai ĩkũhe iria wendaga kũhukia gũtirĩ ona ũmwe ũgathomithia ngũmathomithia tu nĩ ũndũ wa mwathani na ndigũkũhenia thomithĩtie ririani wakwa akarĩkia form four kĩmwana nĩkĩo kĩaremirwo nĩ gũthoma ekire iti na akĩremwo nĩ gũthoma ngĩmũtwara gĩthũngũri agĩthiĩ agĩthomera wĩra wa mechanic aya mũirĩtu wakwa last born ngĩthomithia akĩrĩkia form four na agĩthiĩ agĩthomera kothi yake ya catering nice rĩu mũthuri arakuire mũtarĩ mwatigithũkanio mũthuri akuire tũtarĩ twatigithũkanio no wegithi ndagĩthire na akĩhikia mũtumia ahikia mũtumia wa mbere ndauma magĩtigana akĩhikia wa kerĩ agĩũka ena mũrimũ magĩtirithania mũrimũ wao magĩtirithania agĩkua agĩtiga ciana ciake inya rĩu iria aciarĩte mũciĩ ũcio na akua ndũnathiĩ gũkinyĩra nĩ akua ndiarĩ gũkũ ndarĩ Saudia no akua nĩ atũmanĩte mũirĩtu wake ũrĩa agĩire na mũtumia ũyũ ahikirie wa gatatũ rĩ nĩ mũirĩtu kana kau gake nĩ karĩ kega mũno tondũ nĩ mathire makĩmenyana na ririani wakwa koguo ona arwara baba wao arwara athiĩ gĩcagi rĩ rĩrĩa onire nĩ ahinyĩrĩrĩka biũ nĩ erire mũirĩtu ũyũ ahũrĩre ririani thimũ na mũirĩtu ũyũ akĩhũrĩra ririani thimũ karĩ form two akĩhũrĩra ririani thimũ akĩmwĩra baba nĩ mũrwaru mũno na nĩ arenda gũke na arenda gũke gĩcagi tondũ ti mwega mwana ũcio ũramũgithi tondũ ona mwana wa form two nĩ mũndũ mũnene rĩu ririani wakwa nake rĩrĩa erirwo rĩ nĩ ahũrĩre thimũ hau nĩ ahũrĩre thimũ na akĩnjĩra atĩ mami baba nĩ mũrwaru mũno na kũratuĩkĩka tũthiĩ gĩcagi ngĩmũria rĩu gĩcagi rĩ mũrathiĩ gĩcagi kũrora mũndũ ta mũrerete akĩnjĩra ĩhĩ mami tondũ nĩ baba witũ ĩ nĩ wega tũthiĩ tũgeke atĩa nĩ wega tũthiĩ tũkamwone na tondũ nĩwe ndatũmagĩra mbeca ũririani ũcio rĩ ngĩmwĩra we no woe mbeca ũthiĩ ũrore baba wa ũthiĩ ũrore baba wanyu nĩ manyitanire ciana ciakwa cirĩ ithatũ na mũthenya ũcio mahũrĩrwo thimũ ũtukũ rĩ mauma gũkũ tondũ maumire gũkũ thaa ikũmi na ĩmwe rũcinĩ rĩ magĩkinya mũciĩ hwainĩ rĩ makorire baba wao hurukite makorire baba wao hurukite riu makora baba wao hurukite maratathi make mothe ma broti iria ri nacio kinya guku mathare ni atigiri anengera kairitu kau akira kairitu kau riria ni akinya guku ri documents cia kwa no munengere na sitika hutio ni mundu tigaririani riu no amenya ki gugu mwana ni mwana wa mwiritu na kwina amuru wa nyina mucio uyu no amenya ni maramenya ni mundu urari na indo na ni mamenya mwana uyu ni wa mwiriru na ndari undu angika riu muru wa nyina last born ni athire na agitia kana gaka maratathi maya netia kana gaka maratathi maya ni amahithire ona gutuka mwiritu ni eririe ririani
na mutumia ogi ahiketie jaruo heka undu kangitwikaga ati muthuri akwa ri tare muthuri wakwa ogwa kuire mundu no ume from nowhere uka kuga ati ni arahingia ringi ne wanyita ndu muthuri wakwa mutumia wake akwa nyina wa ciana ciake ri ari o murwaru bugu ni athire ni ngiakinyitana na mutumia murwaru akihikia ah ne wanyita ndu mutumia ucio nake ri ni amuheaga story cia ciana ici ciakwa kwoguo mutumia ucio nao ni atumia riega ndu nierire mutumia ucio ri ciana ici ciakwa riria ciakinyire mutumia ni amerire maundu mothe uria baba wa araugaga no matia hotire guteithia ki kana ki tondu muru wa nyina riria oire maratathire githi ndakihithire githi ndarendirie buroti ciothe ndirathira arendirie ciothe cia ithe cia muru wa nyina cia muru wa nyina endirie ciothe arendirie arendia kinya nyumba ya muru wa nyina teno ambiririe na kuruta mirango akiruta akiruta mabati nyumba ige ikara thi tondu ni cia ndoro cikahurwo semi permanent nyumba ige ikara thi ni wanyita buroti iria arendire ya muico irari ha rwa ici wiji na hindi iria ndokire tondu ndoka ni ndamwirire nderwo ni ririani ngimuhurira thimu ngimwira reke ngwire ni wona uguo muru wa nyukwa arakwire ni urona ni wega woe maratathi uhithe wahitha maratathi macio na niwe mwene wendire gwita ciana ici acigaire magai maria arendaga kumagira nawe urona ciana ici ti cia mucio ucio ririani ucio ri ni wa mucio ucio na niwe uragayagirwo no tondu we uronire mwana uyu wakwa wa kahiri kindu kiria ingikwihoya ni ndukanjuragire mwana nowe endia buroti no iria ukendia ya muico akorwo ni hoya ngai ururaga muoyo iyo ya muico ukendia uguo mbeca icio hari ugacirira cigithira wakoma ndugokira you believe it or not niguo kwahapenire ndanaukira nake ndokirire endia ya muico no guthira endia ya muico aria mbeca icio mena muka no guthira na muka akihurira ririani wakwa thimu yakwa ndangihura ngihura ririani wakwa thimu akimwira ta maka thoguo ri arendirie mugunda wa Nairobi wa hau rwa ici wiji na mbeca icio oka nacio ri arathire aragura nduthi na akoma ndanokira ati no guo niguo ndamwirire ngimwira angikorwo ngai uria mutura muoyo wonaga hitho ciothe ndakwira urie fiu no ya muico iri ugathi unyite wendie ukirekia kumiendia uguo mbeca we kiingira ndaini yaku uguo wakoma ndukanokira na nima ndokirire we haya apio tareke gucokie thutha hanini wacoka kwanyure maisha ma mwihoko mahanaga atia hindi yo wi single mother wa survive atia thengiu ndacoka muciĩ ndarĩ na kairĩtu gaka gakwa gegĩtwo ririani ngĩũka ngĩkora mami na baba na magĩtĩkĩra kũnyitĩra mwana ngĩingĩra ciĩ barua-inĩ rĩu nĩgetha hote kũrera mwana ũyũ wakwa ona kana ndĩ moko-inĩ ma aciari akwa rĩ ngĩthiĩ to nginya njethe no nginya njethe rĩu ngĩingĩra ciĩ barua-inĩ ngĩamba ngĩrĩmia o kũu mũciĩ kwa mũigai mũgũnda-inĩ nĩ ndarĩmirie kĩndũ like a year ngĩcoka ngĩona wĩra Kĩrĩrĩ University nĩmahingũrĩte thukuru ĩno ya Kĩrĩrĩ Secondary School ngĩona wĩra kũu wa Kilina rĩu ngĩandĩkwo kũu wĩra wa Kilina na hau nĩho rĩu ndakomborire gwakwa rĩu ndandĩkwo wĩra wa permanent haha Kĩrĩrĩ Secondary School ngĩũka ngĩkombora rĩu gũkũ mwĩhoko mwena ũyũ ngiuma na kũrĩa kĩanda kwa mũigai rĩu kũrĩa aciari akwa ngĩũka ngĩkombora mwena ũyũ wa mwĩhoko rĩu ngĩikara mũtũrĩre wa mũirĩtu rĩu ũrĩa mũirĩtu aumaga moko-inĩ ma aciari ake na nĩ auma kĩhiko-inĩ gĩake ngĩũka ngĩikara rĩu na maica makwa ma kũrera mwana wakwa rĩu hau nĩho ndarerire kairĩtu kau gakwa gakũrũ na gakĩingĩra cukuru ngĩgĩa na mũrata ngĩciara ka baby boy tũgĩthiĩ ũguo mũtũrĩre ũgĩthiĩ ũguo after like a year my mom akĩrwara cancer ya throat akĩhurũka baba agĩtigwo ika rĩu baba atigwo ika nĩ ambindire ningĩ thame kũrĩa ndakomborete ningĩ rĩu njoke mũciĩ nĩ ũndũ wa baba nĩ ũndũ wa kũmũteithia kũmũrugĩra na kũmũikaria rĩu ningĩ ngĩthama gũkũ mwĩhoko ningĩ ngĩcoka kĩanda na kũu mũciĩ kũu rĩu baba akoragwo wĩra-inĩ rĩu ngĩthiĩ kũmũikaria rĩu katika iyo hali rĩu no kũhaco ndahocoraga kũu Kĩrĩrĩ ngĩrutaga wĩra kũu Kĩrĩrĩ ngĩruta ngĩthomithia Lilian akĩrĩkia cukuru ndĩ Kĩrĩrĩ Lilian arĩkia cukuru ndĩ Kĩrĩrĩ nĩguo rĩu nĩ hau gatagatĩ-inĩ nĩ ndagĩire mwana wa kahĩĩ
Odogoine. Yeah, did that hikarege. Kuma hau na hau. Kiri kogia kwa kiare kia muiso na muduri wakwa. Diageri yekugarege nega ikara kwa muduri rege. Todo udarora gona duwa ya nyino mwe. Ogo dieko uge te nyura dieko hikana kwa jari uwe na muana. Gotuwe kere unige ni kuwa wahetia muno. De uge raga yi muana ni msia na nego gea. Na nye fafande na kuhoya ohe siya na ida tutu. Isi ita ni waka heika na ni wako ili tu noni muana ni nako ohe siya na ida tu. Na ni maga yi adadhi mire na siya na siya na siya na ida tu. Leo ni daikarire na fafa vitu. Na gai ya kidadhi mana muana waka he. Na gerera kahega kwa. Soka kidadhi mana kai yetu. Kaidi tuka ukwa one na guku kimilili. Gimarera ni liyari uode maria tatu. Na gai ya kidadhi ya ona wira wasi faruwa gima dhomidia. No kaidi tuka kakadi ni gali uka kugani kuigira sukurure. Gekoro dati gani leo ni gewira kirire. Gigira wira wa kwedia. Shanga. Oh. Amaruga mirea. Eketu ametruga meo da gikoe wetu mirona ni titurasho kereria. Haya, mirona ni gwiraga kaige na kaige ukanya dikira. Uratho make kumaruga no iniruru. Uratho make kumaruga no iniruru. Ya tura kurehera mudhe nyosyo. So far uga nuruwa Joyce Atieno kana Apio. Uratho mati akumana naruo. Haya, ni watiga wera kiriri. Ati waigira wera wakuruga shanga. Waigira wera wakwedia shanga. Waigira, uo nionu. Kwedia shanga. Kwedia shanga are. Kwedia shanga adadire. Ruiru, hau musi tuwa ikaragari. Hari nadu, hari nage digi yoka lagi karuga shanga kia daru ini. Deu hedere adite kota hamairu ikana kuhuragu ori. Nidona kamagi dima johi ya shanga na tu plastik. To plastic magadima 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 riu hau uguo githoma githomo kiari hau githomo kiari kinene muno tondu ndamenyire kinya kumiruga changa ni ndathi ya kinya ruiru unga heo squad ya kumiruga na ni ukunywa we changa bianyuire changa bianyuire nyuite tondu ni johi nduru no johi ni ndanyua wega johi ni uringete pia johi ni nyuite wega Tolong, katika yang hadir sudah jadi dia, dia mungkin mungkin dia umur muda itu, nak dia jira hadir aku kerana mati nama yang mau dari di muda itu. Akhirnya kita fikir kita tidak nak sana. Nak nyonya orang budi mah. Nah hidup di garis tiari ni, kita umur muka nak di garis tiari jauh wujud ini, kau guna tu dah dia wega fiu, ubiu kaki dia sana, gemi dia wega piu, wega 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 wega. Dia udah dah dia, kaya besa siapa? Belia gaiga besa siakwa, draiga besa ni todua, muturire wasi ana siakwa. Torone umaratu madute wiroyu. No katika yu hali tukizi tukinyita na gurufu, no na gurufu ya tumia rivugui, gigira kunywa jofi. Ya Guinness. Niyo wanywaga. Niyo danywaga. Niye ne nyedeti sanga muna didami sama, ogwa. Sanga. Sanga didida sama. No jofi, ninyuite Guinness wega. Danywa Guinness kana plisi na tukinyita na mutumia rivugui. Ogwa wedi ya siya sanga na yoga tuara Guinness. Dedi ya siya, ne, di Guinness yona di kukura na besa siakwa. Kukura na besa siakwa ikari darumi ene. Todu. Taro demororo. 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 Nituwa njita nana mutumia murata wako waweho. Tukati inake. Heka nituwa tuwa muhete tuwa muhete angati inaini. Tando kare kajitu wakuhiyo wakatu gutani. Nono wende mukuhi. Nare mororo muno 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 muno. Tuwa njita nana tuwa igira kirafu. Tuwa igira kirafu uguo. Hai karadi uguo akajiri ya kuhina ino uguo. Leo hedeo ni yangu na kitaska kimwe. Leo maitho ni majiri ya korora, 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 korora. Tukamenya mudurumi onewe wina besa hii. Akajira wei. Apiyo. Kararede. Namurai kararede. Leo dena amba korora teki ureka. Rara wasoki ya wakomo huko ni warura kimaje kake ya besa. Ngutile wogoda hitha. Nuragori raka na nuragora. Mbukazi yari yari. Jeteri ya sufa. Naka merigithi ya meda ini. Sufa. Gorera gine sine odera anyua. Hetio mothe. Ni uragura kanadu uragura. Nanuwa mnyani tura hinyani narido. Ni osio na wethi. Kuroa. Ti kuroa. Doe re uikari ti ugo na wedura mena kanadeku uikari yadi. Ni osio da konoge na hego uikari yadi. Ni utoro na uikari yadi. Nanuwa mnyani demu tugu da uikari yadi nuri hidi. Jide anu nayo murata wako ahi gire guwakomo kukoli. Ni tuti ya keruta. Ni tuwa luta. Ni tuti ya luta besa. Nanti wako wala diye fori diri ya uwe. Odiye fori diri ya uwe. Uriya uwe. Fori diri ya uwe diye kuwa. Moku motunya siyo ze kane moku motu yedi ya siyo ze. Ali ya wega.
aria wega akairwo aria oru thie kuri uthiaga yindi uthi ciana citigutu ni hia mwiri mwekuo noguo ni mutwigaga ciana citiratu ni hia mwiri mwekuo arume arume muno muti atunyaga tumia mutumia tawira mutu ndakaitha ni hasura tawe ndirakugira ubuti mutu atugite Tiba tu ke dia putu ke dia menye kadire moyo kono. Tu amanya aterere. Tuai kaine wrong number. Nuko na kinyomuthi. Ona tungicera nawe barabara ogwo. Wiragwo maya ngai Monica ucio ni muhonoku. I warini ani ni ahonokire. Ni ni uko noyo. Oyo atakire ndu angejira ni ngenywa johi. Manake toyo. Toyo. Oke aroga mbere yakwa tiki. Woi. Oko goithia thi. Na weikarire. Ndajikarire. Najikarire. Na wala kagu ite wega wega eh ndo ndo matu mje kemaga wu ya sama asama reke ngure reke ngukurire muthuri ucio wenda gieta gwo gicuru gicuru manengere iria ciothe mundu arenda eh uti mundu gukuria kiuria no ka menye ni wagura no ciana itirite eh itirite ciana kugura ni wagura githi twa ciothe iria turanjua igirira haha eh rezi akwenya wige haha rezi akenya wige haria nengera kya mwana gya kuria rehe ciana rehe gya kuria kya mwana na wana ngera gwikia haha Eni mukainuka to utire kuinuka eh ngira kuzita kihiga kora twaingagira ugura ni tukunywa gukinyo na ukoro ni thathire tiothu kana kinyarucio akirwa gutengera guthie nyumba kuharagaria gakima haraka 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 ciana ikaria ciana ciakwa cikiuma thukuru gu magikinyo buo ri mai na kirai ngirai mai ni mbuguthe mai makire kia kuigutha mai ri o mundu gikombegia cai nwa cai ti ari kindu nyumba turia imaru homework mundu arike homework yake ni mwarike homework eh mamini twarike kara ile muria mare kia kuria wo kauma ndu hari mundu akomaga eh na makoma ni uguo eh kumine mwerucini na ndiraire kwa mundu rumekiravu kumine mwerucini ndukirie ciana ciakwa ndiciharirie thukuru ngai thukuru daikara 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 siathoma uguo daikara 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 ngai andeithia katika o hali icio cia gutunya na irafu ndahingura kirafu giakwa ndahingura kirafu giakwa hau niho mwiritu wakwa rikiria hau ne hoda tiga mwiritu wakwa agithie form 3 akiri cia njira riu ni thiaga Saudi last born akiri cia njira ni ngicamania na mutumia o tha ici cia kotoro ndari batha nyinge muno ni ndunyanire na ninge ndurirarira irio atunyana kana iria ndatunyana eh hindu goka gukirira gati cia na itinari ya hwai tirari ya hwai tori ndirathu kumite ku katugayane ndi katugayane iria atunyana kamunengera tukagayana ndi tukagayana na ni ndirathu kumite ku tiri cia gutunyana cia gutunyana ndi ona wendo thiuri hau ne hoda thire ngihingura kirafu ngiruta wira wa kirafu ngiruta wira wa kirafu hagi kwa mutumia murata wakwa mugithi o mutumia to amenya riri ugo gacaka caine mutumia ahura ko ni murume muno murume ari muri muno wa johi riu agi ukagi kombura broti kuria ndaikaraga na mutumia ucio ari murwaru akari ga kamwerekani na muthuri ni kitha ya ndita fredi ri muthuri au makuri au mirere agoka aka hura mutumia tondu ni munyu thiu wa johi ni arenda thoko ya kamakwa mutumia ni murwaru ri aregire gukinywe no batisi aivati ni konyitete rene ndanyita ni arenda thoko ni arenda thoko ya kamakua mutumia ni murwaru mutumia ni murwaru mutumia ni murwaru ndehota wiro ndehota wiro uyu noyu ni arenda noyu ni arenda ugwe kwatia ogukimwoi no batisi aivati ageta na maririe ni ni uri ahurirwo ni uri ahurirwo karinga aivati maita meri muthuri ari mugi kwi mutumia ni mugithi miruge miutiga kuhura nyina wa nyakirario Asa we mathi kuhara gutari miruge akajoke na murango ari baba uteno twa kamwa kidino kumuhuraga onawe kuwa hehi onawe kuwa ukahura ngahura ngahura kasoka gahuma ngathi johindi kasoka gahuma ngathi johindi riu mutumi ucio ni tondu wa kuonaga ni ndimuteithagia mburo ri ni ndimuragiria ri he kazini yake watoraga andu Saudi ehe tukarite muthenyo ngitugi utari woguo akinjira atiriri na mama Liliani unaesa penda kwenda Saudi hey u video wina miaka igana ati ndina miaka igana ndathie Saudi ile ndirathie Saudi ndukurire ndigurire ndigurire ndiri unyina Liliani mukuru uguo akimuri ati naesa penda enda ndo mama ya 2011 ndi gukwari na ruma cia ndu ni marautu nyumba makiguithagio ngamagika kwatia haya ngimwira na ndina vile ndina sikia ndio ndu 2013 Bila nasikia bana wangusa watu kwa nyumba anga wanafanya. Afu ni ndio ndoje kaga na ndiere ciana ciakwa. Ngitaririria niyo wakwa ngimwira atiriri. Mutumio murata wakwa ni arira kudwara Saudi ai.
na rodira iwandu ni maruta go nyumba ikaita ngithi tu ngariski ni wanyita ni kaza ciana cia kwa twethe muturire gitu ndu guthi kuragira ona ngiri cia kwa itire gu ni ndiru ritigagira ona ndirake ona tari Kenya ndu ikundu tari wathi wonaga tari haha ngira ciana cia kwa ni ireke ithi ngariski no ndu ukoro withiri tondu ndu tutigitwo na sister yakwa umwe tu Fafa nyuri weho. Fafa ni aku ni wa mami kurwara fafa ni athi ndathi kumuikaria e fafa daikari fafa na mami mafuatanire na 2 months. E ni mendanite muno. Tondu fafa witu ari wa diabetes. Ya muti ndikire mieri ire agikwa. Nake agithie. Nake agithie. Riu sisa yakwa yutu atigitwo nake uyu hikite nyanyuki. Ngimenya ndamwira ndangitikira. Ngira ririani. Mundu ni atumaga kanua the twen ndukagerie kumiaria kimi tukiuma ha tugithina mutumi ucio kibira kasi ni yake ari kibira twakinya oguo I eke njuge ni fever yari fever ya ngai muthuri ucio anyona oguo akinjira atiriri ngimwira ni ndirenda guthie akinjuria ndirenda guthie we na birth certificate ngimwira ndire kai ndari birth certificate ndure yumite kwindio yumite kwindio Haya, kivadi ni dari. Gimura kivadi ni no birth certificate ndiri. Akinyuria kivadi kia fafa. Kivadi kia fafa my brother na akira tu ciari tu nake mahathari. Ndi nyamu ya githaka. No atikira kurekia. Gimari wa hari, gite hati akiruda. Haruda. Akinjira re kivadi gia ku gibutwarira kivadi gia kwa. Akinjira u gwe kwa uthie nyumba. Wethe karatathi wothe. Ono koro ni kadi ya thibitari. Ina ritwa riri ya muicuria fafa wanyu. Kada njiti kiri baba wani nyuma kivadi kia mami ni dari ngithi nyumba kura ciari cia tene cia maratathi kura cia tene ciari karatathi maratathi ma katakadi cia thibitari cia kanjo kura ino ya guikia kura kura ino vota ino tuikagia vota skadi ari karatathi tene kari karatathi tu ngithi nyumba ngienda ngihurugucaria indo ngikurugucaria indo ngicambania na kura iyo yandikitwo full name ya baba witu the following day ngiroka ukimutwarira ngithie ngimutwarira akinjira bas jare ube Kenya be hangire birth certificate yaku darikia kuangira birth certificate yaku re passport nayo nayo ndakwira ndianini re mweri ugithi Saudi yoka agika indo icio ciothe aki process ndianini re mweri ngikara agiuka akinjita akidwara akidwara ngihurwo mbica ngiuka 2 weeks passport ikiuma akinjira riguka ujiririri urenda guthie ah haraga ni kundeka Haraka niko ndeka. Ndingi kureka. Haraka ndingi ndeka. Ngiuka. Ngimura nie ni guthie riu. Ngiuka ngimura na ngira sumi hiri peke yake bange ciana ciakwa. Tubeca twakwa turia twothe ndari na tuo iu turia ndari na tuo guo ri. Ngitiga ndamagurira irio. Akinjira kuu wathie ri. Ndeti iria waingira. Umuthi ni mweri mugwanja. Wakinya Saudi ya mweri mugwanja gitukagia kuu poya. Hau niho muico waku ukoragwo. Urikoragwo. Hau niho muico waku urikoragwo. Ngimenya bas. Ngimuria matitunyanaga akinjira guti mundu wa gutunya mbeca ciaku. Ngimenya ciana ciakwa ndithitumagira mbeca ciaku riha nyumba. Riu thina ria. Watigaririria nie ki. Riu riria nini akirikitie thuku. Oni arikitie thuku. Ndatiga last born yakwa riu. Niwe ndatiga F form 3. F oh he. Niwe ndatiga F form 3. Na riu ningenaga tondu wa riri. Ona koro mwana uyu ni ahuthirire maundu mari ahuthirire na mbeca riria ni ri akihuthira mbeca uru ri ni ahotire kurihira mwana wa form 3 na form 4 akirikia riu ndathie ri ngimatiga ngikimekira shopping na ngithie ndathie wira ni ndaikarire wira mweri umwe no ngitoka kiria ndathire ngikora ndakorire ngitoka kiari kiega muno ngimwira ni ni ndatiga ciana ciakwa cigana ciana ithatu akijira watiga ciana ithatu wi nduri mundu watigira ngimwira ndiri mundu ratigira ona umwe ndatiga suku ndatiga sukuru akinjira mbeca ciaku ndikunengeragirwo hau waigua ni gutuma mbeca ukanjira ngagutwara bengi hwainĩ riu gutiarĩ na mbeca ta riu twahuthagira Western Union koguo mbeca ĩno rĩ no nginya ĩregerera guoko-inĩ kwa mũndũ nĩgetha ũtũme Western Union ũmũtũmĩre pini athiĩ Western Union oe nĩgetha athiĩ akodipositĩre bengi koguo mũirĩtu wakwa hĩndĩ ĩno rĩu athiaga kũgĩra mbeca rĩ nona rĩu egũthiĩ Western Union ekũheo cash ekũruta mbeca cash haha ni uneho mwana uyu atatwaraga mbeca bengi athiĩ arĩhĩra mwari wa nyina thukuru rĩ mbeca ici ingĩ ciothe ciarĩ ciake ciaraha nyina arathũkũma nyina aragĩthũkũma rĩu mwana wakwa tũkiaria nake rĩ nĩ ndonaga hairstyle nĩ cenjetie mwana wakwa after 2 weeks nĩ acenjagia hairstyle after 2 weeks after 2 weeks ĩgũthakara hey
Gaboria. Not all get to my best. That to my best away. You are mutaragia. Neda mutaragia told on the kid to wake and eat the caguere. None go die caridi. Told on dock and Nidar Wadide Nidar Wadide Murimoto ni daikarago no na daikarago igiamoni re maitho ni maku ngo ni daikarago ngaigwa mwire wakwa waga batari ngunyu mukakakaka na wigwa waga badaikarago wako kukudungiruta haha kuguikarago nguguikarago ni ruo ruria ndina ruo mwire na maitho ri na kurwara mwire ni wakanire ri tagicinga ngali thibitari ni ndathire thibitari mathari ino haha muthaiga ni ndathire kinya hage kinya handu na ni waigwa day 4 years ya ndere kinya dagitari open ni dagitari thimabuki nguri tondu muthe ni ndwarire haha Negoko, Negoko, ne. No one amudu akira dagitari thima mukingo. Ndeye dagitari dagitari riu tiga gutiga kunjira bere ke die nguire. Thima, thima. Kinya kiora ta ndi muthuku guku. Atirire. Warwara niki. Darwara ni tondu riu ndarikia miaka enari. Waikarie miaka ena. Daikarire 4 years. No kuduonire mateso. Gutire mateso nie ndonire ni njugaga na ngauga. Saudi ya nie githomo giakwa kiria ndathomire na ningeragia kinya kwira andu aitu. Kana ciana citu aria marenda guthi kuruta wira na kuunja thiurute wira tiga ku focus na muthuri wene saudia nie kiria ndonire na githomo kiria ndathomire na maitho makwa nyumba iria ndathire yari ya mutumia mukuru na si airitu ake atatu na thuriao saudia ndio yongu niguo maikaraga athuriao matitigirite nyumba kwa mother-in-law kuria mahikanitie nimoka akinya magakoma kindu kiria utagirwo nikurora nikurora muthuri wa mucio ucio agiuka na nikio wonaga tuturaga twikirite hijab no wona meganda muthuri ucio ndagakuone njwiri na saudia ukiruta wira nyumba ndungikara toguo jikarite akuone guku nikio tuturaga twikirite nguo ndaiku cia kuhinda guku tondu njaga yao nino na njwiri koguo na muthuri wake ni akwiraga wega muthuri wake agiuka ndwagirirwo nukumurora uguo wagirirwo ni muthuri ucio agiuka ona ringaringa murango umuhingurire uhingaguraga na ugacoka mwena wa murango mwena uyu ndagakuone ndagakuone nake mundu ucio agoka ahitukite kana agakugaithia salamu aleiku ahitukite mundu ucio ona agiuka riko tondu ni andu matetigirite riko ringi ni arenda kindu na ndarira gukuhuthira we umuhita muruti wa wira ni agwitaga Joyce waigwa agwita mundu rume arenda umuhe fathi riko Kwoguo tondu kwina mirango iri rikoini ri. Ndumire murango-ini uyu utigare nake ingire riko na arikia no arikwira ni arikia. Arikagia na agwita wega muno. Joyce ukani ni ndarikia wira wakwa ko thina mbere na wira wa. Waku. Mundu ucio tu bata ni ndukamurore uguo umuone. Tondu riu wamurora mutumi yake eciragia riu uguo uramurora. Ni kwina undu. Kwina undu. Riu ungiikara uguo gutiri haria mukahitaniria na mwarabu tondu mwarabu ni mundu witigirite wira. Ni mundu utendaga kanoga ni mundu uturite uriri akomete. Wene we gombo yake kwoguo ni arakwenda tondu nie kuria ndathire na gwathimura ndia thimuraga no na uria uthiaga ugacamanira karukungu ugathimura no nginya kurie ukoigwa thimu halo ni kurwara we murwaru kwoguo urutange wira ingikinya thina sara ni urathi thibitari ndangienda urware ona hanini ndangienda urware na nie ndarutaga wira na ciakinya thaa inyanya akanjira uthie ukome Die bafu uigire withambe ukome 2 hours nigatha ukire na riu ugiukira 2 hours nigukira kuigirira kahwa riko tondu kaigagirirwo thaa 11 ikinya thina sana na nuthu nikahire kanyamu kau kao manyuaga kwoguo nie kuria ndathire gutiari na thina wati kugiwo kana ki kana ki kana mwena wa mirire aca nie ndaikarite ta mundu uikarite na gikuyu na ni njugaga hindi iria turathii wira mabururi maya manja thii ukimenyaga niguthi wathii gwethera ciana ciaku thiukimenyaga ati ona guku gwitu no kuri mundu ungithiu samani nake mundu muirutawe na ni araku mistreat kwoguo ngoro citi hanaine na andu maticiaritwo mahanaine nowe mwene urathi wira na nja winyite umenye kiria gia gutwarire ndarikirie kumenya airitu a guku gwitu aingi mathiaga ni tondu ndarikirie kumenya Africa tutikuranite mwarafu na muthungu kwoguo ringi urakora mwana ni athie wira no athie after mundu rumbi uria we athie gwetha muthungu no ndaramenya uria ti muthungu uria ni mwarafu uria ni mwarafu ti muthungu na atumia arafu gumenye misinga makoragwo nayo ha bisto ikoragwo ha guku thiini ni kwoguo wakora ngoro njuru ni egukunina uragithaka na muthuri wake ni egukunina no ta mugikuyu kana munjaru ungithaka na muthuri wake agwikaga atia ni mutigo twara na uru githe gukunina kwoguo ni ni njiraga andu ona ni airitu aingi muno ni njirite na atumia na magathie na magatofora na magacoka makanjira na ni manyine waririe ni watwirire ngamwira no ngithie ukore muru atia wenda gutuma andu guna mwarafu mwana wa mwarafu ndakunyaguo mwana wa mwarafu ndakunyaguo mwana wa mwarafu ni mwana ureretwo ahota gukurira uguo thakameiregane
agutwire mata agutwira mata wetigana nake ona tu andu unona tondu riri we ni wikiria gi agutwara ti Nairobi ati ni ukuma magoro ati ni warakara mwana ni agutwira mata umi uthie urathie ku urathie kuna we mairo ngiri na we mairo ngiri na ngiri no menye ti mundu mugi mata uyu ngi wa mata agutwire ni mwana munini ni mwana munini na koro muciari wake ni mwega amunyitaga hau hau akamuhura akamuonithia uyu ni chogole ni wanyita uyu ni housemaid yaku na ndwagirwo nokumwika uguo nona alafu rarikirie kumenya mena ritwa metaga arutia wira maskini taruni ndathie ku ndakuri eh ndakurito boys tu wiri twanyendete muno Hassan na Hassan ciana icio ndaingira cianjitaga Jesse matio iguita na Joyce ndetagwo Jesse makera mami wa ama anda maskini mama shufi anda maskini ndu gaigwa kiugo kiu gikindi hat no ndirenda kumonia no hindi ira twikarire na mami wao ngimuria gwa andu maskini nuwe ni kuga atia akijira yani ni kuigwa maiguaga tha ni wanyida ngumite kuraihu ugoka kuruta wira kogwo ndiagireirwo ni guko overload na wira niki uraigwa ciana sikiuga ati we madhigini yani kia kumenya ngo riu nie ngikara ngo ukihorera na ngoro yako ikiigana ni tha marako iguira tondu na ciana icio ona mangiokiri rucini mathie cukuru macoke tha mugwanja moka mundu na tini yake ngirite sinki ni guthambia makera mami wao ai narutire wira mwingi muno ni maskini reke ahuru kionake mami ni wona ngamera ihire kaide mwikiririo makanjira asa wethi ukome reke twikirire reke twi na ni ciana cia miaka mugwanja mugwanja reke twikirire irio riu tugikara na gitoka giakwa kinjira kindu kiria ndukareke ni mendete kuruga muno na mati uhoro wa mwa mwaki ndukareke maruge no maundu maya mangi mothe ri riu no kebiriti ndoya gangahitha ini kebiriti kiu kia ukihana mucinga uguo ri no kio ndoya gangahitha riu maingira riko ni no guthie gucema kuoya kebiriti gaitha tondu indo iria nyingi ni iria hiu inyue korosaria imwana kamume nyingire thondeke ni ndaikaririe uguo miaka iwena gutiri handu ingiambire ngoro yakwa irakarite ngithie ngikora mwiritu wa mucio ucio umwe ngai ni amuimite ciana ndagiaga ciana na ni wamenya andu amatagiaga ciana me ngoro njuru muno he ndi okagire na mudi njuru he ndi okagire na mudi njega riu ni ndaikarire thi na mami wao na akinjira Hadija akoragwa hana atari no kindu kiria ndukamwihe tondu uyu ni mutumia ti mwana ndukamwihe tondu Hadija nake ari mwana no wiguo kite kuku mastiasi tondu nyumba neno maita mugwanja na guya wiguo ukite stiasi nita karangita karoka popo murango ari kuigwa ringa ka agutwire agutu riu nyina akinjira riu ugu ndugatolerate muonithie wi mundu no kamuonithia viu we nduri mwarafu no umuhure ndamuhanda thiku igiri ndacokerire no nuwona nuwaheo ruthani andu aria tondu thiri ati anyu thiri ati anyu no nginya uikare kou ti kwanyu kou ti kwanyu kwa kana gwacungwa ati ni ukuga uguikara uri urenda urume riu ndatigire Nairo no hindi iria ndaikarire nake uria ndonirwo ni nyina na mwari wa nyina wari ho mwarimu akinjira wa muona agiuka na njira ero nawe ukana njira ero no kamuonithia tiwe ukurehete no ngicoka ngai akihenja mba icio igiri cia miaka mugwanja tondu twari tumahatha mangia muiguri gukwanja agambite uguo umundu okagana kamurangi Saudi akwitumirangi murangi niwe niki kamutikariho kau Saudi atuguragwo mbeca riu cucu wao agurite tuingi uraihu wa kapaipu gaka ka muberethi riu maigua gatata wa wagamba omundu agokana gakiahithire na guku murangi ndakwira matira kumenya kana ni anjaririe kana ndanjaririe mekumunyua mirangi ii mamuhuraga nginya ndaingirira no makorwo nani ciakwa ciukirite ri ni giki agetana no menye cucu ni muguru ekuria iguru ama talema riu ni nyina areta ukia muteithie nyina nake agoka akarugama o aria murango-ini akenyita akarora akanjita Jesse Esfi kamwira thie ndiu ningi marorania hindi iyo atamuragitwo riu ni nyina uranjita Joyce niki ngamwira ana mathi malumu ana mathi malumu Esfi muskile ngamwira ana mathi malumu na ngahinga murango ngauma mbabu yakwa na kuria nja na thii kugura nguo ciakwa mambe maundutane na nyina wa wetoro hini nyina wa wetoro thimu niyo ratigaga thi nyina wa wakahuria akanjuria niki ngamwira hihi ni uria agambaga ha akanja basi amboreke akonyerwo ithi ti ciana ciake agakonyerwo ni ciana reke cimukonyere ona ndukaingirire ona witu ndui mekurua na kamwe kari koru kamwe kamahatha karia kanini nigakuoya nginya kahiu hasira ile mbaya nigakuoya nginya kahiu akamuria amutaragira akamuria maidi cietagwo na marĩtwa
ngani agathie ngani agathie ngani agathie wani wore ha kana mami uri ha riu ni kire jo ciore ndathie ndaragithie ndaragithie ndarathie ni woro ri ni ni ndoro ni ume we uthie gwaku ume uthie gwaku weti uri ha murutu wa wira guku wow ndakura ni ndaikariri uguo kinya tugiuka tukimenyerana na kiriu agithira haro haro agithira ndu na umaga ona ciana icio cieri kwa kanjira jesi ya kwiriko arafu ni mutumia munene na ndoi kuruga rege ni ukora nya mwisho cia kidie kana ni ndai mono cia kwa kugwa arafu ile cia mwiro keruge na mutumia mugima fio ni ciana tagiaga kajita wala ti ya mekerete sika kinya guko akajira jo sitale ogwo na kena ona ni mekagira ndwara jo sitale kagende kai karathi akajira thigira baru ngoya waru ngamuthigira thondekera gitunguru ngoya gitunguru ngamuthigira wamenya guturugira atia ekwa waru ekire thuburia pressure kukaine oyo waru ekire oyo gitunguru ahubute iguru athambie muceri ahubute iguru kunike jeri ati muchele jeri yo wi thuburia nego kunikwa muniko na pressure kuka atirire Joyce hindi no wathie Saudi ri ni uramenyerete kumeragia kaginisi ndukunyota muno kuria ndianyoti riri tondu wariri Saudi ndathie ri Saudi ndathie ndakorire hena gacohi getagwo Tusker Malt oniga kinyaga kou gekou no riu acio matiwi kana ni njohi arafu moe iyo ni soda riu gitonga giakwa i twathiaga supermarket ukoya ona ti ndinguoya ndindu ndakorire kou riu omoe ni so ni soda ni soda ngithii ngithoma ngithigua atiriri ai ino ti Tusker Malt amauga ni soda na githemba kiriku riu twathii nake supermarket riu nindi ndoyaga indo tugathii nake akanjira oya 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 thindi kiguthaga riu ndoyaga tondu magura gakiritiri riu nii ndahubutaga kingi akanjira ni uiguaga ina camanga mwe ni muno ni muno ni Nui wa hera sama ini muno. Riu twatu ndirakwa ndathire ngikura andu wega. Yani nyumba we ni we ri we ni watukire mwene nyumba ni urore kiria gutari. Umwire wandike. Miakena. Miakena urore kiria gutari nyumba umwandikire. Au mathukuru guthomithania thaa mugwanja ukakoma. Ndirasara rikia mahoya. Umwire tutire na kinda na kinda na kinda na kinda. Mukaingira ngari na ndereba mukathii nake. Mugathii mukagura indo ciothe. Mhm. O kari ukarutania mafuriji mothe iria cirekirwo furiji cigekirwo iria ciraigwo cikaigwo uguo. Ndirakwira after 2 weeks nitwathiaga shopping. O ndikahute. Ona agithie tondu niendete murume wake mwarabu uria wamuhikitie aturaga US. Niathiaga muno muno tondu mweri ni angiathire maita meri. Na ndangiatigire nyumba itari na irio. Itari na kindu. Kwanja riu nie agithie ni nginya njire ni kiuigwaga wendete muno. Ngure purpose ri ni undu waku. Ni undu waku. Gutiga tuikike ati ndunari ati tondu ndiri kuo thiku icio igiri kana ithatu. Wow. Ni wacoka miakena. Wakora muiritu waku mbeca. Riu ndacoka miakena ri. Mbeca iria nii ndokire nacio mbeca cia kuria ndokire na ciringi ngiri 22 500 real icio nicio ndokire nacio cash riu tondu mbeca iria riu ndari nacio riu ngithie ngiuka riu nigetha nii nyume hwaini omarokite kuma ruciini nigetha kahithe ciana tondu ciana ciothe ciabangite turoka nacio Kenya nigetha njoke nacio riu no nii ndamwire riu ndiracoka tondu nindamenyaga riu ndiroka riu thii njake kaburoti gakwa nii njigare muturire ugitaririra ri gwataragirira ukona ucivite mbeca cigana mbeca ciakwa ngiterera ciari ngiri 800 wa mbeca ciakwa iria weraga mwana ici ni cia gucive iria ndamwiraga ici ni cia gucive tondu ngimatumira mbeca hindi iyo ndona yathiaga iguru igathii thi nona ringi nindatumaga ngiri 22 ringi ngatuma ngiri 25 ringi ngatuma ngiri 26 ringi ngatuma ngiri 27 riu maratathi mothe tondu gitoka giakwa ri mundu muthomu riu kindu kiria tamenyaga ndamenyaga mbeca ici cia kwao ndoi mbeca cia Kenya oi ni akunengera 500 no ici irathi kwandikirwo haha cia Kenya wendoi ni mbeca cigana wendoi ni cigana ehe oi githungu no ndoi mbeca ni kugatia kwoguo nani ndamuonitha ngici ti mbeca nona ndona ni ngiri 22 ngamwira ici riu ni ciringi ngiri 9 nona ngamuoniria hatire mbeca riu nii ngiuka nii ndoi ndiroka gukora ciringi ngiri 800 kamenya ri mwana ni ukumwira ndatuma ngiri 25 uri he fithi mbeca ici muri ici ici weige mbeca ici ri
Western Union kinya pini na kina ngamuhurira thimu ngamwira uri ngikwira Monica ndekira mbesa ciganona githi ndiramutumire mbesa cianyu cia kuria no ngaciithiru kuongo thai ici ri gutire mbesa urahutia kuongo thai ici mbesa ciothe wuige wuige na ni agutariria wega muno kinya we ukona fiuma ni mundu mugima ukona fiu ni mundu tagithukia mbesa na ngai tugaikara ngamuria tondu wi thukuru ndiamuragia muno ni kangi anjigeire konekega muno no ni wona ni mundu wari thukuru kongo mwana ndungia hotire kumuhuthira riu ndahuthiririe umukuru na nikio handu hangi ndiracokire kugia no menyo ndiraika ndukana trust iseitha ni mwana waku iseitha ni muthuriguo iseitha no wani ndukane hoke mundu wothe kaba wi hoke ngai na we mwene tondu koro ti kwi hoka kuu ndehokire mwana uyu wakwa ndingire riu haha ndi ndingire ndia makara thaici nguraga makara ikunia riri imwe makara ikunia rimwe makara ikunia riri nirio kuriha nyumba ngiri ithatu na magana matano makara ikunia riri rimwe nirio ndiraria makara ikunia riri rimwe nie ne nyendete wira wa ku volunteer muno gwakwa kuhanaga gwakwa muthenya mugima no kuria geri ta 10 ni wona aria mokire tu muru arehire thina ni murwaru ungi ni ureheirwo hau muru wa epilepsy ni aguire hau utengeri utware thibitari na ndurandehera kinya na mbesa ni wona kuongo ri ukoro mwana ucio ndanjikire ugwa njikire ri ni ngira na ngiri magana manana ingeri na ngiri magana manana watanyite gwika ati ndatanyite ngiri ici ciakwa magana manana ndatanyite ndake tuka nyumba kanini ngure ka floti ndake tuka nyumba gakwa karumu igiri ka mabati na hote kuiga ka biashara gakwa ati ona ndoka tondu ni nyendete wira wa ku volunteer muno ona ndona mundu ndiratwara thibitari ndire mundu ndiragia ni ndikoragwo na kindu giakwa ringi mutumia ni oka na mwana ni arakwira ni muhutu ni uku no uhote kuoya ka mutu no wiki atia no teithie mundu ucio ni wona riu ni ndekorire zero ndirakwira ni ndatikire mwokire ugikora gutire gutiare kindu fegi ndakorire ciringi ngiri ithano fegi yakwa ndako ni cooperative bank ndakorire ngiri ithano na ngiri ici ithano ri ni ndaikarire ta ciumia igiri ngimuthaitha anengere ATM kai ATM kayekirie atia mami ni gukorera kuria njigite ATM kayekirie atia mami ni gukorera kuria njigite no ndathi gwake ni ndambire ngikora agurite kiti kia leather kiari gia cream kiti ki gwiti ari thi wa ciringi ngiri cigiste gete gete gya guikarira ndari njaruo njaruo ni garama ni garama ujaruo ni garama gite ndaigira kwa mwana ucio gite kiria ndakorire ndaikaraga gwaku hindi iyo ehe ehe mami arage tu mabesa ni athamite mami arage tu mabesa riu murwanyu ne waikaraga nyumbere ndaikaraga no menye nyumbere ni rahiri huo ngiri thatu na magana matano mwana ne waikaraga ku mwari wanyu no kaikara ku guko magaikara ku we aikarite ujaluo ni garama ee aikarite gwake na mutu rinde mwega maisa mega ta mundu wina muthuri kana ta mundu rutaga wira ee ee ndirakura ndoire ciumia ici aikane graitie na ni ndirikana ngato twathire fegi na mwari wanyu no cio kihinganda mwana wakwa gwire fegi thi akora besa ile si hawa akora besa tondu maratathi ndokire namo tugitara besa na mwiri tu wakwa munini tugitara na gitara gakinjira mami uri andirokaga kurorwo cukuru ri na arumi aria marokaga kundora cukuru na ngari iria cirokaga mami ri Diku godo mami tondu nie ndirari cukuru no mami ona koro ni gukora kindu ndugakora magiria maciringi ngiri magana meri we akindarira ngamuria tondu ii mami ndakire hagirwo guku mami ndare hagirwo yani maisha mari mega we kinya ngamuria mami githi ndatwirire mbesa ciake ni cia guka kumenya maisha make maru ucio riu we indo ici ciothe wagura hi hehe ni mami uratumire mbesa ni wona ri mwana wakwa ni nuririe matwathire matukirora mbesa mwana wakwa ma athigini rega thindu kari gaceke kari gaceke kinya ngiona mwana te gukua kinya ngiona te gukua ngimwira ndukamake tondu hindi iyo ndionire undu ta wari munene no thutha wa gucoka nyumba niguo ni undu ucio wahutirie ndirakwira wahutirie tondu na tutingiaria nawe rubu guturaria nawe uhoro wa Saudia ndariraga kinya ngarwara ndariraga kinya ngaga cigo cia kwira mundu tondu ni ndirikanaga nigatha kinya njuke kurekera mwana uyu wakwa ni muthuri ndacamanirie nake na nigatha ngoka kuhonoka reke ngumburire ni muthuri ndacamanirie nake nyumite thibitari Mathare hindi ungangatharite ou nikuo rerera ndagitari thima ye thimai ai ndagitari ya Mathare ona muthu banyora makanjiria mama ulipota kwa hamaga nyumba na hindi no hanini tugurenge hanini ngucokie thutha ri hindi no uranywa njohi ri ura ugikomagira ugikaragira rume kirabu ri ni ugukorona
tumururo nie kindu kiria ngai andeithiti ndandeithiti kinyo muthi ndadiu kana ni tondu ni ndekirie ndiu kana ni tondu ni ndedete wendo wa kuhika ni ndedete githia kwira hau kiambiriria ni ndedete gwitwo mutumia wa ngania kwo ho nie dauma kwa muthuri wakwa doka ndagire na boyfriend eno imwe imwe boyfriend ti muthuri boyfriend na ti woke gwakwa ni njuke gwaku gwakwa no wakwa kwina jesi ciana ciakwa kwina ciana kwina ciana ciakwa na matiamenyaga kana mami ni athire kana ndathire asa ciana ciakwa ciatura ona muthu uyu ciana ciakwa no kiciria baba wanyu moe baba ci wakwire matiu baba uyu asa matiu no kinyo muthu ona jirani ciakwa ni ciuragia he muiri tu murata wakwa munini muno muturukana ena kana kamwe andu ni mamuragia na kwani mama yako na nakwanga tu smart ever boyfriend yake anakwanga nani akamoe akamera ndeni mumulise ii ni thii mumurie tondu matiri makuona matiri manyona matiri manyona nie reke nguire na ni gukwira ma nie koro ni ndari na mururu ni waigua andu ari othe atumia ari othe mari aratakwa gatagati ka andu acio othe na ningenagira ngai ti nie na thiitiega ni nie nie peke yangu ni waturaga ni nie nduraga ii na ni nie ndina ugima wa mwiri wa ona aria meho thaici kinya ndirathire kuruta kinjathira agothetwo ni undu uyu ona andu ni mariga ku muru ona mama fredia kinjuragia mama riria ni kai we gwathiri atia ngamura yes johi no unywe no we johi no unywe johi ti ngoma ni unywe wikirite hakiriria gu ndiranywa johi ngatharie no uri tharia no uri tharia agikorwo raikerera super ya guinness ya unywa akomera muduru beri ukituka mutari murakoma no uri koma no kayo menye we murevie mundu ucio ni umuthimite ukamenya we ni wethimite ukamenya acha kuguo no koro ni uraria indo ta icio ri ri ukimenyaga uri ureka tiga kunywa johi ya guthi gutharia ona murata kwa yeyo pastor mutumia amenya ni aguthwo ri athiria kiingira kiugoine na kiwa ni ahonoka na gitwo pastor agikirwo kinda kora riu ri ha watu aitu aria kuohera liriani ha watu aitu aria kuohera liriani ri ni ndariraga muno maithori makoragwo maruo muno na kiundu kiu giokire riri yes mwana uyu ni mani aria mbeca ciakwa ni anina ni mwithi ni muhuthu ni akota kuma ni saluni sinio gukinda njwire ni athi ni akinda njwire na ni ndirararira nona ni araruga na ngamenya ni uraruga no ndurahegia kuria ndangikuhegia kuria ndangihegia kuria arakihe ni kina mbeca ni aririe cigithira ku ugwikatia simu na dadi wa higa mwira kama kawaida na ria kidu ndi muhutu kafete mugikuyu amuhe no wenda gukuhe no ni darahe no amenya ruo ruria korwe gacoko haria ni waririe mbeca ciakwa ngaikara thi ngarira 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 na riu urarira mwana waku urarira mwana waku ni ndariraga ni ndariraga ni ndariraga maithori mari maruo muno haya ngiuma ngithie thibitari ndathie thibitari ngikora ndagitari wari munjaru wita gutieno kijira bere ugugutaithia ni kindu giki ni wambe witikire weherie hakiri ciaku ati mbeca ni ciakiri atia ni ciariirwo mbeca ni ciariirwo no horo ucio ni wathirire nigatha muturire waku uthii na mbere na warega gwitikira ati mbeca ni ciathire no guthii uguthii ngimwira ni ngeragia no ciikuiria njikaga ii nicio cikinyaga handu cikanjokia na thutha akinjira geria tu akinjira kota ngiuma ngimwira ni wona kuma guthii gwa cica akwa niguo kuru muno tondu na cica ucio yakwa ii hindi iria ndari Saudia ii ndari mwega riwe ni ahuragira thimu no kuma riria ndokiria akimenya mwana ni ariire mbeca ciothe ri thimu yake nake akirenga riu ni wona we watigwo ta mundu utari na andu ao ngimwira onake ucio ndiramwenda nii reke riu njikare na ngai riu nyumite hau uguo njukite ngithii gukira barari ngicamanie na muthuri mugikuyu wari mukurino muyaine ndimui ni mundu ndakora bara ngithii gukira bara ndirakira bara kahora akingeithia mutumia wi mwega ngimwira ni kwega na akinyita guoko tugikira bara tugithii tukirungama mwena uria riu wakwoya ngari ciaku kagithura akinjuria maithori maya wina mo maingi ni maki ngathukia magiitika gwitika akinjuria ndina kuria umurire njira thina waku niki kimwira ni ni kuigua ndiraigua nginyite muico akinjira ni ukinyite muico na ndirerwo ni ngai kwire witikire kurekera mwana ni arire mbeca na mbeca icio gutirĩ hĩndĩ igacoka
na mwana ucio ni waku ni umuciarite na tiga kumwitagira maithori ngimuthikiriria haguthikiriria ndi mwega muno guthikiriria akinjira ngai araguo murekere na nigatha ngai riu hinde onake mwana wakwa ni anjiriria kuhitukira magerio ona wira ni arona tauga nyumba ni kuhigwo tauga nyumba ni kuhigwo nyumba ni kuhigwo ni tondu woria ndirarira ni athire riu nake ni aguthire icwareri akinjira mwana ucio ni aragerera ruo ruingi muno na aragerera ni uru wa maithori maku murekere uria wothe anagwika besa ciaku eheria hakiri ciaku hau na nigatha ngai eke atia ngai arekere mwana uria ndaikurukire ngiikara thi ngira muthuri ucio ni ndamurekera akinjuria ni wamurekera ma ni wamurekera na ngoro njega na hindi wa njira uguo ni ndaiguire ndarira muno ni ndaiguire no na uria ukoragwo kuwite kimurigo kiritu githuri-ini ngiigua ta he kindu gieka na ngiigua biu kinya mutu wakwa ta ngukuwite indo guku thiini ni wahutha ngiigua ta ndahutha ni ndaikarira muthuri akirugamo hau akinjira witikire tu witikire tu ngimwira ta maka ni ndetikira na ndaigua murigo ucio ta ndaiga ta ndawiga thi akinjira uguo noguo ngai anjira nguire ngiuka ndoka ngiigira nyumba saitani no akingeria ringi ngiikara thi ngirira ngiuria ngai mwathani ndari ndute wira miaka iyo yothe mwathani na hanita mundu tarutite wira mwathani ndarutire wira ucio wothe wahire mwana uyu atuike kiriro hari nie handu hagutuika gikeno kia ngoro yakwa ndarikia kurira ngiririkana uria njirwo ni muthururia ngira ngai ngituria marugira mwathani ndekera mwathani kinyange kogo mwathani ndekera maria mothe jariti iguru wa mwana ucio ngai maria mothe njui na itoi mwathani ndaguthaitha tuwitikire kundekera nie ni ndatheria ngoro yakwa mwathani na ni ndamurekera kiria giothe mwathani kingiuma kanua-ini gaka nduike ni ndaririe mwana ucio mwathani kingituika ati nikio kihumo gia thiini ucio naguo baba ndekera ngihera ndauma hau ndigukuhenia sandi ndathire kanitha wa pefa ngihonoka ndokirire kinya ngiuga ona kathoriki icio ndigathie ringi ngithie kanitha wa pefa na ngihonoka na ngibatithio na ngituika muhonoki na ngiuga kinya ringi kinya uhoro wa njohi ndirenda riu ndirenda muturire mweru mwathani na unyonie njira unyonie tu njira mwathani uria ingika mwathani nigetha muturire wa kuthie na mbere na ni wamenya ni twaikaraga kinya mwaka tutari twaraniria na mwiretu ucio tutari twaraniria anyona agiuka uguo akora kahura kona uguo no ngimurekera na ngimurekera na ngimurekera ona thaici agiire mwana na CS riu twi ndugu nene kuma ndamurekera yani ndamurekera ndagwire ni araikaririe atari wira ai araikaririe atari wira kinya riu ndiraingira kumuhoera kwiraga ngai amurekere tu kinya riu ni aragiire mwana wake ni hindi ni araninire mwaka iyo na ni nie ndaraga ni woreraga kana kau ni nie ndaraga ni tondu riu ni wonaga onake ni ecokagira ni wona ona tiga ni nie itendaga kuingirira twari uhoro ucio ri no ni wonaga ni ecokagi ni arecokera na akona ni ahitirie ni wona tondu tariu ringi ni thiaga ngaga house rent ukona ni afil tariu ta last month ni we wanyongereire ngiri igiri ni wanyita ni we wanyongereire ndari na ngiri na magana matano ni mwira ni ta makana injagire besa cia nyumba fiu na ni wona mburi uguira uraga na makana ni wona ndiri ndahota kwiira ni ikunia rimwe aruti angiri gire akinengera ngira mwathani no cia kwa ciracoka baba ni thengiu ndapurekeire mwathani waciara wega warira waciara uru warira baba ni thengiu wow koguo ni mundu uraigua tangikite ngoro tondu okira gikora nyina ni ariire mbia kana ithe kana muru wa nyina kana ona mwana thoguo waririirwo kana ona muthuri kana mutumia urihona warekia no na kurekia niguo kuhil ungikuo ndu ucio no utuike kinya dip no uthie kinya thibitari depression ni njoru muno tondu ndirakuhenia ni kindu ngereire nie mwene ni ndaikara guguo na ringi ndi nyumba ndiika tondu ona ndiaceragira andu ni ndokagira rucini ndokira rucini ngatamburukia kuguru ukambia gutara ngambia gutara ndi ndirenda kunywa cai ndikunywa ndatikii kana kii ni mundu rutite wira na nduri nduri uma uthie wira njira ni ngurira cukari na ni mundu urari wira ni uikaine ni urari wira ni ndirenda kuria
durumo thiwire jirani yani gatarania tu matarania gatarania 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 gogo akora agirire ikirire ki na thondeka muri muthaini wa mwiriri uni ni daro na ndi warwara na ni warwara na ni darwara ni darwara ati unakinya we ugiuka ni urakora ndi murwaru ti ati murimu ati ana wetu haria thi urore waririani ugakora ni mafiu mundu ucio ni murwaru no ndirakwira kiugo kurekia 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 itikira tu kurekia yes ni kuhanikire njiranjega ni riku rekia wire ngai akuonie njire ngiuthie na mbere kiu nikio kihonia wow tondu ni hathivida ni ndakwenda ni thivitari githurie kipeke yake mbica iria kihuritwo ngioka kwira ndagidari thima mukingori ni hurirwo mbica tb tondu ndiratuwo ni githuri wakora kinya githie guko gugituie kinya gutiri ndakwa gutiri andu wega kinya nyikarurwo nyikarite ugu ni ta muru ikarire misubari Udoragia kai mwa tani una muri muri ku. Kinya wati kalero. Hadu hothe ni aratu. Guti hadu hatanduraga. Guti hadu hatanduraga. Riu ria ndathire thibitari ria muito ngemenya ona ndagitari ciri muthagire na ndie muno. Ni kuheaga pana ndo ndama pinkira haha. Na si usia kinjira. Riu we. We soka musi uthi umenya ni. Umenya ni ki. Ume ngemwa we thima. Ni pime. He. Ni ago thibire. Akijore kupime nini? We nipime HIV daktari, nipime ni mimi ninakwambia na uchungu mingi, nipime. Hey. Akijoria, na wewe simu, nipime. Kwani wewe si nipime? Akijira ngoja. Akiuma agithia agiukana mundu rumbe ongi agakiura mundu biori akuhura. Agiukana mundu rumbe ongi mwanake toyu. Akijoria mama unataka munipime. Akijoria kwani umefikiria kupimwa? Nimesema unipime. Ili ugonjwa gani aishi? Eh. Dakika mwanaka agithia agiukana nyamu icio. Ngimwona na usini somese ni najua. Eh. Mi haja yangu ndunipi? Unipime. Agikara. Agithima agikara hau. Akihana tara njiga counseling. Ngimwona ndagitari. Najua. Ndiri na thina wa gwikwo counseling. Ndera unjire ndi murwaru. Nyone na maitho ndi murwaru. Unengere korokoso. Ginuke. Thina korokoso ciakwa. Ngamberie. No ndireta counseling ni ndireta. Ndireta counseling. Ndireta counseling ni ni ndutaga wira ucio. Ii ni ndutaga wira ucio. Ii. Na ndirakwira ati uthime tondu ni ndwaritio ni muthuri. Andu acio ni ndilaga nao. Ndahota gukorwo ndi na karonda. Ii. Mwanake ucio akimwira ngoja reke riu njaririe muthuri uyu. Riu tugiikara thi tugituba andu. Akinjira ta ngimutariria wega akinjuria ni uguo. Ngimwira ndagitari ni thina wakwa ni mwiri. Ii. Wakwa uri urandura. Nikio kiratuma. Akirora kathi ngimwana ona uri anjukite maita maingi na ndamera mathime ni maregaga na ni ndilega na andu HIV HIV na maita maingi tutikoragwo na gloves kwongo ri ndahota gukorwo hihi ona kaega kusi ni karaumite haha na ni uhutirie mundu riku kwongo to nginya ngorwo ndi na muthuri ni uhoro wa thuri tikoragwo mwana ke ciathikiria kirira na githima ari kia ri gutiri ngimwira wendo ri undu uhi to hapa hapa ndakwa mwana ke ciathikire ngimwira ndakita leo leo ni leo busema kesho ni muongo akiruta mwanake ucio kimwira reke nigatha ainuke ngoro yake injega iganire ngoro yake igathire no kawe wa mwira githi tiwe wakwira ira ndakita ndu uyu wena thina ruta na kame kire ka jambu akijori ni ati ngurenda ngimwira ngwenda ngwo tondu nie njukite thibitari kinyanga kinya muico wa guthi thibitari ni ura ndiraigua na ndininaga thiku ithatu na ni mwire mwanake ucio akinjira tugitigane na ni uria ciria muno ngimwira hau naho tindi yo yari uya kire no ndi gutinda ngimwira ti mwiri tukuria mbeca ngimwira hau muno meciria ndi na mu maingi mutwe kakakakaka anjiri mama wacha kufikiria sana wacha akija ni kupenda wa ngimwira dawa gani akijira akumeza takumeza ni ukomaga ngimwira ni ngomaga ndahota gukoma tathai cira ingira nyomba ngome kinya thinasara ya kinya thinasara gakoma rucio thinasara rucini akijira ini kenagira burugutu igiri cia white ijara ndukamerie ciri igiri ndaguthaitha na ndukamerie utarite thaici tanjira irio cirauma ku ndukamerie utarite wathie nyumba uruge urie ucoke umerie thai mucio tuku umerie na uingire uririe ukome ndokire ngiuka kungulu muthenya ucio ngiuka ngicamania na riria nio ucio akijuria mami uma kungimwira nyuma thibitari niwathondekwo ii akijuria duene dugire kamucere ngurehere ngimwira ithi undehere agithia kidera mucere na bakuri ngimwira thi undehere merie dawa agithia kidera mucere na bakuri ngiria na ngiwa dawa iria ngimeria ndakoma kuma thina sarari ya ndokagira muthenya uyu ngithaigiri cia muthenya
Ewa gori aje ni nda fuatire masari dia nyire. Kuma hede yo. Akini si akwani si relax ile. Ona dia kaka toro. Ni ni ofona kinyanda icio no ngijeta tukome haha. Ndagika icio. Oh, no ekomira. Ni wariria ni gora gondi uthiite. Ni ona ri andu maugaga ati ndimurandegenda mwahingura redio ite murandegenda. Ni anga mundu ndegukoma. Kwao. Ingura na wenda kuhingura rume momore nyumba igwaku. Oh, come on, come on. Ota mwiritu wakwa mbesa siya kesi ya ritu ni njina. Wamenye osi yoneko lipuka alipukire kia vio? Adhiri yoguo. Osi yoneko ruararu wali na kiguruka. Na kiguruka. Pio kwa one haa hakibo. Nareu ni njina de mutu wala fulidi. Nareu ni njina de mutu wala. Nena kuwira, neke gwere. Neke gwere todo mwiritu wakwa. Daisi ni guwa jiraga. No na jiraga muri ya tiriri. Todo nema nenda amure keite. No horosi ugidira. No nende muragi ya tiriri. Negato hodhi ukobere mudo mbesa li. Todo wanjiraga mbesa isi unatinyi gyo natikuri ya dari ide. He mutumia wi hau mwiko wita kwa wajoki. Kato kutuwa diya kukura hiyo. Ti mutumio siyo adhe siru ni kedu kukuru. Mwana wako wakemu negera giri ganari ya 50. Kukuru ukieda kutinio. Gimuri ya ni hamuwa di kadiri. Todo besa nugeo wa besa nyingi ugu negere mudo ugu. Nogi ya muwa di kadiri. Atari maadiko. Na lewe ni adu wadile kinya kuwa. Na lewe wa kinya sirigi. Onake. Onake. Na lewe mutumia murata wako kinya mwode wa agboda hiyo. Mwete kereba. Ona gemuria ruona kuthi ndirathi kumuthitanga atia kwanja ni ukumuthitanga kumuthitanga nikutwa neyanire nake nikutwa neyanire nake ngirutwa haha ngirwa ku mundu rumi ongi na guku saika we na ngari ya Mercedes ndio ndira kwira mbesa cia kwa cia rego ni arume akijera na ngiri gana ria 22 ndo nire nego gwekirira nego gwekirira ndaika muiso anjuri banegerire mbesa cia kugo ungimwira atia Nare maduwa muneire, uge muri ya. Utake muneire. Utake muneire. Haa, kiuka angira gai mwadhani kiorile, ne kiorile. Ona mwana ni asia lagu naga kuwa. Naga kuwa. Mwana ni asia lagu naga kuwa. Nanyi na akarira no horosi ugadhi? Ugadhira. No horosi ugadhira. Na maisa mutorele ugadhi unabere. Wow. Daisi walidia nireu, ndregu kigweta munu horo wa community. Wira wa community. Ni wira ole kukura ukiruta osi wa community. Wira wa community, ni diaga, ni jera giraru wa rumisie. Aya HIV, nijera giraya epilepsi, na maita maike muno kwa jari ya nina wa ingeni ya HIV. Nimoka kwa kwa muno. Todo odosu nenda wabiririe tene muno. Ona bere ya guzi Saudia. Hefa that wari nake weta kufadha Roberto. Nio kiite nako kana kiria kiugi ya gusera kamisi. Gusera gira aruwaru. Tuwa metaka aruwaru waitu. Dukuma kia na hau wadua ingi muno ni mame nire. Ona ageni aria mokite ni wiko wa makiru. Thie kwa jesi mugethe mutumia weta kwa njine wadiri ya ni. Ndiu hau ni hoi roi wadiri ya. Na nidare miro ni kutika todo na watika wana kinya wenyo bali na asara rusini mudu ni okire ni ya kurigarige ile murango. Na ni okire na duwe muigata. No ginyo mungite ta mudu. Todo kuru warati mudu weta garuare. Ni murimu kukora na murimu wako kora no ginya wei yitikire. Na nigatha muturi yo dhina abere. Ndiu adutasyo ni gora wongi mataidia. Ona laisi tulari ya nawe heka iritu dati iru hau nenyina. Tu iritu tuwele. Mwiritu wale murata wako edagia kirafu hau nye edagiria makara. Mwana wake eka kegera niyo kaiti. Mwiritu usi yari na murimuyo na kireka kumeria dawa. Areka kumeria dawa agikuwa. Mwana wake usiana isi unirine ena siyo hau usiana igiri. Na mwiritu umuena kana kamieri ena. Na kamweke fomu wadu nirine ena o hau. Na tisiana siyako? Tisiana siyako wane ikaba. We? Ndiye na siya kwa nikaba. Kia korea ni niye menya katu riri yake. Korea maikara kani niye menya katu riri kati ya. O makara ini maya. We? O makara ini maya. Tu todo tuwa dikudi kama miwa ori. Ni tuwe dete mati kuwa gisagi. Nori kuwa kumatika ni kutuwa gire. Nui ni udia kudu kona ni wadhi kudu no karo la hari ore da kutika mwanosi ori. Ukaribu ni kukumutika. Yuni gisia natuwa diena siuna siyo siya nasikirega kutiku. Susu tu rasa kanawe, susu tu rasa kanawe, giri gua. Susu tu rasa kanawe, giri gua. Susu tu rasa kanawe, giri gua.
ne made soso dirarega no soso no nairobi ne kare hede tondu no na ciana ici ne ciaregire soso wao no na makirega hari na gitumigia kurega tondu nyumba nyumba iria soso wao ikaraga ni ta kiria giki kia fredi wono nyumba enwe hana na ni nyumba ya ndoro na ni momoku na ni wono soso soso na hena mwiritu wina mwana wa mieriena na hena mwiritu wa form 1 na nyumba ni riko niyo nyumba niyo we guikara ha gutiri gwa guikara ni wa dwari o the twathire na makinjira nyina aria ni kuwa murigo Mm. Ngene kira thimu ngai ni akurathimite. Ni wana to gucoka nao na tugicoka nao. Mm. Mm. Ni maikara ho ku Nairobi. Tuikara nao hau jirani yako hau biu. Hau mwihoko. Mm. We okay. Hi. Ni daigwa nyina aririe ni ni karugendo ugereire. Ni karugendo. Thini wa muturire. Nikio hiyo haga guteithia mundu uyu ina thina. Nikio hiyo haga guteithia mundu ina thina. Tondu na nie nderetwo na thina. Tikuga ati ona ciari yakwa ni mari andu help. Kwa nini na nikaundu nona uri uciaragwa gakorwo wi na undu ucio ati ngai angikanda irio na ni no ngenda guteithia undu ucio ni ukoragwo thini wa kwa muru na ni hoya ngai tu anda thime tu na kindu kinini hote guteithia mundu ucio tari wow thank you muno nina aririe ni no aturuta lessons nyingi muno kuma kuingatwo ni mathainlu to ni no ngiugire ni anyinga ti ngiugire mathainlu ni anyinga ni athukirie kihiko wasangire hanene muno hari kihiko guthira ni asangire na riho ni akire muciire gutigitu muciire uratigirwo reke tuge ni muci uratigirwo no ti muci uratigirwo tondu mwanake yo last born uyu ndirakwira wendirie broti agithia kigura nduthi na agikomana ndokire ri arakiendetie muci wothe agatigio ta haha aratigitio ka position itagaka akendia guothe gugathira nuri wona mundu urendia kindu ta kana ake niamenyaga ni gukwa tondu eretie guothe akiriaga riu hau niho aratigire mugana mahi make mana ta haha oga compound gaka tu gurona ye ni wona ihi icio ciakire cigathi ciake ku ni mekwe ciana inya ni wona cigia ta wega ni kuiganira citi giganira no tondu ni urendia guo ri ngai ni akamarathima magie na kwaho Ni juga kok. Mesia na sio tirina mahitia. Tirina mahitia. Eh mamu awa ge manyita wega ri. Ngai ni akamarathi mamu ndu agure gwake. Wow. Uratho mati akumana na rugano rwa mutumi oyo ugwito wa Lilian kana apio. Na hii ni akuhe challenge ati araria gikuyu nginya kiria. Kiria kiri kufio. Na ni mujaruo karenga 100% ni mujaruo. Na gikuyu araria kiga gukira kia farago. Na farago kwao ni Nyeri. Thank you muno Aririani. Na mutumio uyu ungenda kumuhumba mahua make muoyo ni tondu wa wira. By the way, let me tell you, Apio na Fred Kiserem, twana turia tukoretwo tugithomithia thiini wa Metha Champions project iria tureta Metha Champions. Ayeri niyo makoragwo magi pinpoint twana tuu. Of course, na thukuru ya Mwihoko Primary. Ya makora magi tuteithiriria kumenyaga kanini nde gaka tini nde gaka ona no atide kuhurira thimu ta 10 akiuga uri aka asemaniria na kana kahano na nona na ni arenda gathome so yes she's a community ne mudu koretu akiruta wira mwega muno thini wa community ndirenda gukwira uri ogwika na ungienda kuhe apio mahua make moyo ni wira uri akoretu akiruta thini wa itura ria Mwihoko well and good Digo kwira uri ogwika apio tuhe namba yaku ya thimu namba yako ya thimu ni 07 306 379 417 Hiyo ni namba ya Joyce Atieno Obonyo. Obonyo. Joyce Atieno Obonyo. Thank you so much, Joyce. Makuhete ria Gikuyu? Ria Gikuyu ndetagwo Wambui. Wambui. Thank you muno Wambui. Ni watuhe challenge njega na watuonia mundu ndaheanaga tondu ena kio. Aca mundu ndaheanaga tondu ena kio. Mundu aheaga na ni tondu ungiumbwo mundu wathana wa kuheana ri. Hau uheanaga niho nake Ngai akurathimagira. Urerwo wina kindu kinini ciana mundu uri ungi. Tiga kwienda wiika. Tondu ringi nie ni ndiraria nyumba gwakwa na jirani yakwa ni arararira. Na ndarararira ni kwenda. Ringi ni aumire ni athirio matho na ni agire. Ringi ni murwaru ethini wa nyumba ino na ndangihota kinya kuma guthii kumatha koguo turerwo kiria wina kio kinini ukahota kuria na mundu uri ungi na nigatha Ngai witu agaturathima.
umuthi uyu ngiona gacogu kare aga taska ni kuraguragira konenwe ngi ndohi ni ndahonokire na wahonoka ri wahonoka honoka na maundu maku mothe ndukahonoke nuthu ndukahonoke nuthu ndiwo muthi uyu no githinda haho kinyo no wikarite hau ndungimetume kawaini gaku ndingimetuma ndungimera na kugiyo ni ndagitari ni ni ndatuthitwa ri ngoro yakwa ndiona ni maundu mari anjikite ni maingi na maundu me magigi na ngai wakwa kandirikana na kanduta magethiuni totari gukirora he maundu maingi muno ngai yahonoketie thini wamo tini ni ngai kwogu nani hiriria ndatuthitwa ri kuhonoka ndaugire njohi kwa hiri bye bye maundu maya mage bye bye riweke ndigu na wira waku mwathani. Thank you so much. Ucietagwo Joyce Atieno Obonyo kana Apio niguo tumui guku mwena wa mwihoko. Namba yake ri house screen ni ungenda kumwariria ungenda kumuria kiuria kigie mwihoko ona ungenda kumuhe mahoa make mwoyori. It's up to you. I leave it up to you. Ino ni metha ya Kagoni na ni Monica Kagoni. Thank you so much. Niguo tucagura tukirikiriria guririkanie ni ujoinite the metha membership. How YouTube membership ya metha ya Kagoni. Adiketo join. Ka button kauka adiketo join. Wana wa click button niyo ya adiketo join. Nego ku direct the other steps ili ya wagiri ni kurumirira. Negeza kutuika a member wa metha ya Kagoni. Would you also want to become a dida huku nogia na maudu maigi. But there is a project I need to remind you about. Ili atureka. Especially mwena wa mwihoko na Muranga. So far ni tuhotete kuigiria siana 17 of them in form 1 maraigirire form 1 mwaka uyu na matigirite thukuru maigirite the one national schools na extra county cluster 1 iria teneseta wa provincial kogo ni siana siana juge muno no sigakoro siumete taitura ririria mwihoko na siari yao matigihota kumathomithia kana Muranga. Na ciana ici tucingiretie thukuru ni undu wa we ututeithiriria. Ugokira ukauga Monica, I want to sponsor one child, ukamurihira fee ya mwaka mugima. That is how we've been tukoretwo tugika project iyo. Na hihio nawe we hauna nowede kujoin this project ya Metha Champions. You're so welcome. Ciana ni nyingi ni moe mathina maria mothe mari bururi-ini wa Kenya. Ado igima tirahota guthomithia ciana. What if we changed generation iria roka na kuma support na githomo. Ona ni ndukahe mbeca. Akorwo ndurajihokera mbeca, don't give me. Ngukuhe account ya thukuru urihire mwana ucio thukuru iria ari. Tondu ciana ni nyingi, imwe ciĩ form 2, ingĩ cingatĩtwo ciĩ mĩciĩ, form 3, form 4 cingatĩtwo ciĩ mĩciĩ tondu matirĩhĩte fithi kana mena fees arrears. Wana wanjĩra nĩ ũkwenda rĩ, I'll just get you the child, I get you the school details, the school account, you pay. Ũndũmĩre ka receipt, mwana ũcio acoke thukuru, na nĩ tũgũcokia ngatho mũno. So those two issues, mwĩrorerĩ, nĩcio ngwenda gũtiga nacio, wĩthugunde. Wĩyũrie ũkwenda kũnyitĩra Ngai itemi rĩhana atĩa. Njĩtagwo Monica Kagoni, na ĩno nĩ metha ya Kagoni.